Barothi TV, wega umagana muciĩ. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited. We hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimĩti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Ano kujete sade do hoyaga. Utukoliwa tukunogaga mutukoje ole niye na ga relax. Ko muthenya mwatija mukehoya. Ndatinde mahoya na ndi muno gufiu. No haha ni nderwo ndagure tari githuri oba. No ti thauti etero ngiwa thauti no ndaigwa gitari thauti ajira oba. Da ngigude katiriri guhoya ngiwokaga tondu na toro na ndi muno guri nigetha ndigaturie marunjungi. Rĩrĩa ndambire gũkinyũkia ũrĩa mbere ngĩambĩrĩria kũhoya rĩ ngĩigua thamĩ ngĩagria na gĩthũngũ ngĩigua kneel down. Rĩrĩa ndaigua kneel down nĩ ndiarĩ na option ingĩ maitho makwa ngĩhingũria na tondũ ndagwatĩtie thitima nyũmba rĩ ngĩrora nĩkĩ ingĩturĩria maru tondũ ndarĩ na Kenyatha. Ngĩona ngĩiguithĩka atĩrĩ gucia cushion ya gĩtĩ. Rĩrĩa ndagucirie cushion ya gĩtĩ rĩ ngĩturĩria maru. Barothi niĩ ndarekirwo hoe na ngĩrĩkia mahoya. Ndarĩkia mahoya rĩ no kĩndũ kĩrĩa ndanotire ũrĩa roho mũtheru anigaida mahoya maraihu. That night ndiathire mahoya maraihu. Slippers ciarĩ hau tondũ ndaumĩte nacio no ngĩiguithĩka hatirĩ na time ya gwĩkĩra slipper. Kĩndũ kĩrĩa ndangĩrambire ihenya ũguo ngĩũra ngĩohaga nĩ tauro. In my mind ngĩciria atĩrĩ to marĩ ciana nĩ ikuma rĩu nĩ batiĩ gwĩkĩra. Wait a minute. Yes. Ndiranyita. Yes. Akwĩra ti maĩ kaweciria atĩa ĩtondũ nĩ tore hanga. Kĩndũ kĩrĩa ndekire no kwenda ihenya ngĩhotora tauro. Kiuma nyũmba ihenya tondũ ndika ndaumire ihenya nake rĩ next to me nĩ kũra tũrora ithuĩ rĩ rĩrĩa twahingũrire mĩrango rĩ nĩ ndirikanaga wega mũno nĩ ndaiguire thauti yake agĩta ciana to ciana ciakĩrĩ toro kwarĩ ũtukũ niĩ nani in my mind ndeciria atĩrĩ ndeng'ere hingũre gate main gate nĩgetha ndahingũra gate nũmie ngari tondũ tũtiũĩ nĩ maĩ rĩu nĩ kũra ndawakae kwĩna thĩna ndarumia ngari rĩ ngue family yakwa tũre. Barothi wa thaurira ndakinyire gate-inĩ maĩ na matiarĩ maĩ nĩ ndirameta maĩ ndirameta mũthiro nĩ gũtigĩte family yaku ĩ haha nĩ gũtigĩte nyũmba yaku ĩ haha mamu wanyu ĩ haha ona nĩ basi nĩ gũkĩona nyũmba ciao niĩ kũrĩkia kwagarara naho nĩho ndekũnyeire ndakorire nĩ werũ gũtirĩ nyũmba gũtirĩ mĩtĩ gũtirĩ
in fact kila ndonaga nĩ mahiga ona thaa ici ngĩari gũjigua gũnyĩrĩ nĩ mwĩrĩ kwamba kũrana gũkũ rũgongo nĩ ta movie for sure nĩ movie tarekani ngũgũtarĩria hau mbere ũigwe nĩ movie biũ ngĩtiga mũtumia agĩta ciana tondũ igwa nĩeta ciana na nĩhingũre gate tũmekĩre ngari tũthiĩ na rĩrĩa ndahingũrire gate maĩ already nĩ makinyĩte haha na matiarĩ maĩ andũ a Ngai tondũ ũraihu wa na igũrũ ndona atarĩ matu maumire igũrũ magwa kiarĩ kĩũndũ kĩnene so ngĩona na tinie nĩ roho wa Ngai wandeithirie hatirĩ ũhoro wa gũcoka na thutha nĩ kumĩria Ngai nĩ witũ gocũ amen kuma harĩa tongeti yakwa ĩrarĩ harĩa ũguo gũtuĩkania haha hothe niĩ nyonaga tarĩ roho mũtheru wanguire tondũ maĩ mo marĩ hakuhĩ mũno makĩria na nĩ marĩ na speed nene mũno makĩria na nĩ ndathire ngĩkaya ngĩtaga neighbors aya maume tondũ nĩ family yakwa na ndĩmĩendete ndirĩ ũndũ ingĩhota kũmĩteithia rĩu ndakayagĩra neighbors makiume matikae gũgĩkorwo nĩ maĩ na rĩrĩa ndakinyira harĩa mũico thitima ndakinya haha nĩ hatuĩkire na ngĩona waya nĩ ciagwa thĩ igĩrĩ ngĩona ndirĩ iratũ ĩno nĩ thitima kĩndũ kĩrĩa ndekire no kuoya moko na igũrũ ngĩra Jehova ndũkanine na mũthiro ũyũ tondũ rĩrĩ ndonire mbica ĩno nĩ mũthiro wa itũũra ritũ Ngai akĩhonokia ngĩkinya harĩa neighbors acio makiuma no thutha wa ndagĩka cigana ũna gũcoka harĩa hatiarĩ nyũmba nĩ kũria ndoragia nyũmba yakwa yarĩ ĩrĩa yuma ha ũndũ wa mũthemba ta ũcio family yakwa ĩgĩkuo koguo ndĩraharia nĩ ndĩrateire mami witũ tondũ ndamwakĩire hau tũrikana nake ndĩrate mwanake wakwa ararĩ form 1 ndĩrate mũirĩtu wakwa ararĩ form 4 ndĩrate mũruti wakwa wa wĩra kila kitu irakuo ngari ũmũronaga yathiũrũrũkaga ũguo nĩ ngari yakwa na yakuire gĩtũrũ na kumĩte igũrũ mũreri wa Barũthi wa Thayũ ndakunyita ũgeni na ndagũcokeria ngatho nĩ gũcagũra Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe ranyamũkĩra wĩ Kenya nja wa bũrũri icigĩrĩra ciothe irĩ gũkũ thĩ ĩno Africa na continent irĩa ingĩ ciothe kuma kũrĩa Asia kũrĩa mwena Australia kũrĩa mwena wa South America ng'ongo ciothe na kũndũ guothe harĩa hothe ũngĩkorwo ũratamũkĩra amũkĩra ngatho nĩ nyendaga ũsubscribe nĩgetha ũndũ wothe tũraria haha arĩ ũira kana ndũmĩrĩri kana kĩhunjio ciothe ũgaciamũkĩra ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno tondũ ndĩna ũmwe wa atungatĩri arĩa ingiuga Ngai endete mũno na nĩ ngwĩraga kaingĩ nĩ kũrĩ mũndũ wendete Ngai no nĩ kũrĩ mũndũ Ngai endete njikana wanyita nĩ kũrĩ mũndũ wendete Ngai no nĩ kũrĩ mũndũ Ngai endete tondũ nĩ ingĩtua kuuga mũhunjia ndĩ nake ũmũthĩ nĩ Ngai nĩ amwendete mũno na nĩ ũmwe wa arĩa marahonokire thĩinĩ wa mũthiro ũrĩa ũrarĩ maĩ mahiũ ngũwĩta mũthiro ndigũwĩta kĩhuhũkanio ngũwĩta mũthiro nĩ tondũ we nĩ awonire na maitho no mũthiro-inĩ ũcio Ngai akĩmũhonokia ndiũĩ nĩkĩ Ngai araharagĩria mũtũrĩre-inĩ wake ndiũĩ nĩ atĩa Ngai arendaga nĩ mwe ya testimony iria ingĩenda ũtege matu na no ũrũgamie maũndũ marĩa mothe ũngĩkorwo ũgĩka ũtũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩnjũĩ harĩ kaũndũ ũgũthoma na nĩnjũĩ nĩ ũkwenda Ngai ũcio ũtũire waciumaga no ũndũ ũmwe ningĩ ũgũkũmakia nĩ atĩ nĩ ũrabatara gũikara wĩiguĩte tondũ ta imagine mũthiro ta ũcio no ũhanĩkĩre mũndũ oro wothe hihi mũthiro ũcio ũngĩũka ũgũkue nĩ wĩharĩirie koguo he wĩra ũtũmaga twĩcirie ũhoro wa gũikara twĩ tayarĩ ndĩarutire na maĩ mahiũ ikaraga wĩ tayarĩ anytime ona kĩhonge no kiume mũtĩ igũrũ gĩkorwo nĩwe gĩtagetĩte he movie ndĩroreire ndiharikana movie ũyũ ĩtagwo atĩa na ĩkorwo nĩ wĩroragĩra movie no ũnjĩre ya hĩndĩ gĩkuũ gĩacaragia mũndũ arĩ thĩinĩ wa kĩbuilding kĩnene mũno na athia mũndũ ũcio athia anyita cindano agĩthiĩ gũtuma nguo agathecwo nĩ cindano agateanga cindano ageka kĩndũ gĩtagwo atĩ cheating death atĩ hau atera cindano nĩ ahenia gĩkuũ tondũ gĩkuũ gĩkwendaga kũgerera cindano-inĩ ningĩ akaigua kĩhuruta kĩhokeirwo gĩgathiũrũrũkaga basi gĩkuũ nĩ gĩakinya agakĩũraga agakahenia gĩkuũ rĩngĩ ningĩ agagũkoimĩra ngagĩ ngui akambia gũkũga kuga basi nĩkĩo kĩũndũ nĩ gĩoka kĩagerera rĩu kwĩ ngui so movie akanduta atĩrĩrĩ at times gĩkuũ nĩ gĩkoragwo gĩkinyĩte tũgakĩhepa in a way no tukuga atĩ ndũngĩakuo rĩngĩ nĩ gũkĩũrĩra wakĩũrĩra no nĩ harĩ hĩndĩ Ngai atũhithaga tondũ ihinda ti ikinyu no rĩu nĩgetha
Kwatha ihinda ni kinyu kana ti kinyu ri. Are you ready? No takiure kiria nguragia kuria atiriri. Hihi ritwa ria Cliff Queen ria muoyo. Itondo hau no ho unguririo kiuria ta kiu. Nikana muthiro ngatwe no woka na wagera njire ria ngiothe ungigera ri. Wi tayari. Etagwo Reverend Stephen Mwaura tugataga na kanitha wa Soul Harvesters kure Mai Mahiũ. Maciaro mange maingĩ nĩ ũkoge kũhero haha. Ĩndĩ mbere ndaya tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Acio wĩra wao nĩ gũgũthondekera floor yaku ya kanitha, floor ya apartment yaku na stairs na kũrĩa flat roof igũrũ, floor ya thibitarĩ gũkũ thĩ guothe gwĩkĩragwo terrazzo. Cioro, riko, bafu, kiugo kĩa ng'ombe, kũndũ kũrĩa andũ marathakĩra volleyball na table tennis, kũguo the floor icio ciothe ciĩkĩragwo terrazzo. Express Terrazzo Center nĩ maiyũkĩtie ngoga ya kũruta wĩra ũyũ na njĩra njagĩrĩru mũno makĩria na gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakenio nĩ wĩra ũcio na floor yaku nĩ ya gũkenia, tondũ terrazzo nĩ durable, easy to maintain na ti hehu. Wewe urenda gwĩkĩrĩrwo terrazzo nĩ ngũgũtũma kũrĩa kwa Express Terrazzo Center. The very outstanding materials ciao nĩ cia quality ya kĩrathi kĩa igũrũ na mafundi mao marutaga wĩra ũgũgũkenia. Terrazzo ndĩkĩragwo nĩ mũndũ oro wothe na nĩkĩo tũcagũrĩte na tũgetha mafundi marahota kũruta wĩra ũyũ na njĩra njega makĩria. Nĩkwenda mũhũrĩre Express Terrazzo Center arĩa me harĩa bypass, Eastern bypass, ũhatũke Makis, ũhatũke thibitarĩ wa RFH, ni ukumakora hau mbere, ũhatũke junction ya kũingĩra Karũgũrũ, immediately ni ukuona signboard ciao mang'etheire bara. Express Terrazzo Center, namba ciao cia thimũ nĩ 0798 333 0798 333 mahũrĩre o rĩu mwaranĩrie nao. Wauga watũmwo gwa Barothi TV ni ũkũheo discount na marĩ na roria gũtigĩrĩra nĩ magũsupplyra country wide, koguo gũtirĩ handũ matangĩũka gwĩkĩra terrazzo. Na iko wĩ Mombatha kana wĩ Naivasha, wĩ Naikuru, wĩ Meru, wĩ Nanyuki, wĩ Kakamega, gũtirĩ handũ matangĩũka. Mahũrĩre 0798 333 ningĩ we nawe ũreciragia kũigithia gaburoti ke highway-inĩ, gũgũtũma kũrĩ gwa kambuni ya Villa Max Properties Limited. Mena buroti cia na nĩnjũĩ wanagũra matu no ndũrĩ wagũra highway-inĩ, na makamena buroti cia matu cia highway-inĩ. Buroti icio rĩu irarĩ 25, ndagĩka-inĩ ũguo tũraria buroti 6 hatirĩ, koguo rĩ tũtigĩtie buroti 19. Buroti ici 19 ũngĩenda buroti hano wĩgwatĩre tondũ nĩ 400,000, ũrĩhe deposit ya 50,000, icio ingĩ within 4 months ũkororĩkĩtie. Ciĩna title deed na nĩ inclusive thĩinĩ wa thogora ũcio. Buroti ici nĩ cia 50 by 100, wĩ matu ũrathiĩ ndagĩka 20 ũrĩ thĩinĩ wa Thika Garissa Highway. Buroti ici tirĩ haraihu na mũkawa wa Thatha Hills Resort ũrĩ o hau mbere. Mũkawa ũcio nĩ mũkawa mũnene mũno makĩria, na rĩu imagine buroti ici ikomeire highway. What if ũngĩgũra buroti ĩmwe ikomeire highway? Ika mathabu maku wega, hũrĩra 0798 008 00 0798 008 008 wĩigĩrĩre deposit ya 50,000, ũhũre thimũ ĩyo, wĩkĩrie mabu, twaranĩrie na tũterete. Ndĩkĩrĩrie na we ũrenda kũgũra safe box ya gũikia title deed yaku, ya gũikia certificate yaku ya kĩhiko, gũikia document cia cukuru, itikae kurĩrwo. Ta imagine ta rĩu andũ acio Mai Mahiũ ndeigire magĩrwo nĩ megũceterwo Huduma Center yao nĩgetha mahote kũreplace indo ta ibandĩ, document iria ciothe irorire mahote gũkuhĩrĩrio nĩ government services. Imagine korwo kwĩ mũndũ wĩ kũu ũrarĩ na safe ona ĩngĩgaragario na ingĩre mbura-inĩ ona ingĩre mwaki-inĩ ndĩhĩaga, indo ciaku igũkorwo i safe. Ũngĩbatara safe box teo nyarĩria kũhetũkĩra 0798 008 008 nĩgetha wĩgwatĩre safe box. Nĩ ya size tofauti, kilo tofauti, na nĩtwĩkaga delivery twarĩrie nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo nĩ mwega. Rĩu reke nyite ũgeni Reverend Stephen Mwaura, Soul Harvesters Mai Mahiũ. Mũthuri ũronekana thĩinĩ wa video agĩtarĩria tarĩ thenema. Nĩ he hĩndĩ tuokaga cukuru kuonia thenema, ndĩronire agĩtarĩria ndĩrenda tuonane nake one on one, atũtarĩrie, atũgerie gũtũhũrĩra mbica ĩyo, tondũ ndĩronire agĩtarĩria na ndĩrona tarĩ thenema. Na imagine ũgĩtigwo nĩ ciana ciaku, mutumia ni akuo ni mai, ciana ni ciakuo ni mai, wona ũtengerete andũ renda kũmenya atĩrĩrĩ, tu wambe ndwame mai ma kũrĩa maroima marathiĩ nginya kũ makumĩte thutha. Rĩu
haha nĩ gũthara muoyo waku haha nĩ harĩ ugaga ati ũrĩa ũkũhota kũhonoka nĩ Salim na haha ndio nĩ muoyo nĩ personal tondũ nĩ mũthuri ũyũ ena ciana na mũtumia no handũ hakinya gũkorwo na muoyo ũyũ rĩ it is now personal rĩu nĩ mũndũ athare muoyo wa Ngai atwĩtĩtwo rĩhe gũkũhonokia nĩ tondũ wa mbere nĩ ũtukũ no igua mũrurumo wa maĩ ũtukũ ndũngĩhota kuona handũ kwĩhitha ndũrĩ na mathaa ma gũcoka nyũmba woe thimũ kana woe toci I mean how karibu sana Reverend Stephen Wara. Thank you. Yes. Ndio murori wa Farodhi wa TV na kamera ino. Murori wa Farodhi TV ndenda gũkuoya mweke ũngũgeithie. Ngwire hamarĩtwa makwa nĩ toguo igua ndetwo nĩ Farodhi wa Thayũ ni Stephen Mwaura hunjagia itũra rĩa Maĩ Mahiũ kanitha nĩ Soul Harvester and Bishop Karanja kuma itũra rĩa Dandora. Karibu sana. Reverend. Yes. Ndiwe ngombereria hana ngũrĩkĩria no I don't know ndĩraria na matigari nĩguo matigari nĩguo tachiatirĩrĩ ndikwenda kũrũmĩrĩria previous no nyende kũmenya before tũingĩrĩte thĩinĩ wa rũgano rũrũ rĩ thabarĩ yaku na Ngai ĩkoretwo ĩhana atĩa. Okay. Niĩ thabarĩ yakwa na Mwathani nĩ ĩkoretwo ĩ thabarĩ ya mwanya. Na he ciugo wa gweta wauga atĩ nĩ kũrĩ mũndũ endaga Ngai na nĩ kũrĩ mũndũ Ngai endaga. Tondũ niĩ ngĩrora mũtũrĩre wakwa ũrĩa nderetwo kuma kĩambĩrĩria ngoka ũguo nginya hau nginyĩte niĩ no njuge Ngai nĩ anyendete. Tondũ maũndũ marĩa ndanahĩtũkĩra na Mwathani kana ngahĩtũkĩra maũndũ-inĩ maritũ Ngai agathara nĩ ndĩkĩtie kũmenya kũna atĩ nĩ nyendete Ngai no nĩ ũnyendete makĩria kũringana na hĩndĩ mũndũ ndaikũrũkire na ngari na hĩndĩ ndarĩ na thĩna mũru mũno ndarĩkĩtwo kũndũ gĩtagwo Rift Valley Academy na ngĩigua ndĩna mwĩto wa gũtungatĩra Ngai na ndaigua ndĩna mwĩto wa gũtungatĩra Ngai nĩ ndagũrire kamatatũ ndagũra kamatatũ mũthenya ũmwe ngĩkagĩra gwĩ Saturday nĩgetha gagakanguĩra family tũthiĩ nayo kanitha ngĩikũrũka kĩrĩma-inĩ cia Kĩnjabi ndorete Maĩ Mahiũ kamatatũ gagĩte buriki gate buriki na ndĩ wiki thĩiniĩ na hĩndĩ ĩyo mbeca ndirĩ mathĩna nĩ mandenyeririe tona matatũ arĩa ndandĩkĩte matiahe mbeca ũguo so ngĩikũrũka ngĩigua matatũ nĩ yathira buriki ngĩikũrũka ngĩkayagĩra Mwathani na nĩ mĩikũrũko mĩũru mũno kũu ti ngari nyingĩ ciĩricaga no ngĩgiana nayo ũguo tondũ yarĩ namba ithatũ ĩkĩraga ngiarĩ ngĩkinya handũ ngĩigua nĩ yaingĩra ngia ndigĩtie distance ni nginya kona yarĩ njũru itangĩahonokire ngĩigua nĩ yaingĩra ngia na nĩ ya relax so ngĩthiĩ ngiuna kona wega kahora ngari ĩkĩrũgama rĩrĩa ngari yarũgamire ndarora kũrĩa ndaumire rĩ ndambire gũcuka ngĩikara thĩ ngĩra Ngai nĩ ngũgũtũrĩra tondũ ti andũ aingĩ manahonoka mũtino-inĩ ũcio rĩu ndeka mathabu rĩ ngĩigua Ngai anjĩra atĩrĩrĩ ũtukũ nĩ ũrona mũtũrĩre waku totarĩ na control nĩkĩo ngwĩkĩria kĩranio kĩa ngari but I'm still in control ya mũtũrĩre waku rĩu ingĩkũtarĩria ndanakinya handũ niĩ ndĩ na family nene tondũ nĩ ndĩ na ciana ciakwa biological 4 na nĩ njokete ngadapt ciana 5 na ciana ici adaptite ndi ndahoya ũteithio handũ niĩ nĩ kwĩrutĩra wĩra na moko makwa andũ aitũ arĩa Maĩ Mahiũ marĩa ira niĩ nĩ gũkĩaga rĩngĩ ndĩ na pick up ngĩcereria ng'ombe mahuti tũkendia iria rĩrĩa tũgateithia ciana iria ona mwana ũmwe wahurũkire ararĩ form 4 cukuru ĩtagwo Nesta tondũ mabalanceaga othe gwakwa ingĩrakinyire gate-inĩ marokaga ihenya ndũngĩmenya wakwa na wakwa adapt tondũ maigananĩtie wega so nĩ hĩtũkagĩra rĩngĩ mathĩna nĩ ngoretwo ngĩhĩtũkĩra maũndũ maingĩ maritũ mũno na thĩinĩ wa maũndũ macio Ngai agacoka akoka akeyonania na agatuĩka wa kũthara maũndũ-inĩ macio koguo ũkora kaũndũ-inĩ ta kau ũragereire agatũma uge hĩ ĩgire Ngai nĩ ũnyendete nĩ testimony nyingĩ tondũ ndanakinyĩra handũ nĩ rĩngĩ nĩ hwaĩ-inĩ nĩũrona ciana 9 ci hau cikũrorete nginya tika mwana ũcio last born mwana mũreherire wa kerĩ kuma last born akĩrorera gũtiarĩ kĩndũ gĩa kũrĩo tũikarĩte twĩhokete Mwathani ũguo ngamĩra kai twĩhoke Mwathani mwana ũcio arorire ũguo akĩnjĩra na niĩ ndikahikania ngĩmũria wauga ndũkahikania nĩkĩ akĩnjĩra kũringana na situation areka atĩa ngĩmwĩra nĩ kũrĩ Ngai woyaga andũ arĩa magwĩte kana nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ matarĩ ma kawaida koguo rĩ tũikarĩte ũguo rĩ nĩ harĩ mũrata wakwa wahutirio from nowhere akĩndũmĩra ciringi 30,000 na twarĩ tũrarĩrĩ no he kiugo kĩmwe ndũrĩte njĩrĩte family yakwa
ithu tutikainamira ngai ngeni tugutura twihokete ngai ona kana maundu mathuka to the end meguthira na ithu twihokete ngai ku ngai agi provide besha ngithige ka shopping ngika maundu mothe riu koguo maundu maria ngai ana honokia ngionaga uyu ni muthiro ni maundu maingi muno makiria. Wow. Yes. Riu ikatuingire thiini wa uhoro uyu wa kuria mai mahiu. Yes. Ithone tuona maundu TV-ini na maybe tutina makua no ritu tondu matina hanika itura-ini ritu. Yes. Na matina hanikira mundu toi witu. No ni kuri andu marahutirio na njira nene tondu he mundu wa mundu urathire. Riu kuri aria marakiri itura-ini aria marakuire uhoro ucio na njira nene tondu wahanika kwao. We Sunday kwa muthenya wa kiumia uguka gukia Sunday utuku after kanitha utuku niguo kwa hapenirie uguo. Haya tareke ni gukwambiririe kuma Sunday rucini jiguaga ndore muhigirire maundu-ini ma kiroho ri thamiri ni ciera mundu ti kwega riara tiriega hari undu wa sense te kana ukaigua kana iguru ria kirite ki iguru ni rianjariirie ingitua kuga my wife mwira wa uhoro ucio tondu he maundu twekire muthenya ucio tutari tweka muthenya ucio wa Sunday ni tondu ndi kanitha-ini ri ni ndariirie kanitha muno na ngimera atiriri umuthenya wa umuthi na ndiraigua guo kanitha wakwa ni njui amwe ni marona kuguo ndirakwira ma ati muthenya wa umuthi ri kungituika ngai ni acoka ri wifuku-ini ria muoyo ngimuria na thauti ya thi muno nigetha maigue matika ure mamenyerete ngiari thauti iguru maigue thauti ya thi ngimuria ringi ria kere ndirakuria atiriri umuthi uyu mwathani angicoka ri wifuku-ini ria muoyo ngicoka ndathithia ngimera atiriri ni kuratuika kwina munyuro wa mai thiini wa bururi na ndereva mweri ni kuri mwe hihi matwarithagia ngari down care angi maratwarithia na manyuite ngimera wona wa haica ngari mukore rui handu no wone rui ni ruihuru ira ndereva rugama shuka ngimera twina bata nawe na family yaku ina bata nawe ona bururi wina bata nawe ku ngimera muthenya ucio wa Sunday muthenya ngimera uguo then undu ngidakorereire utari wa kawaida ngiinuka ngitwarithia ngari yakwa nguite family yakwa he handu twakinyire njira-ini ngigwa atiriri ni ubatie gucuka mugie na hinda na mutumia waku so ni ndarugamirie ngari yakwa ndarugamia ngari yakwa ciana ciakwa ni cio ikundrive ngari especially ucio rapasire form 1 ngicuka ngari ngimunengera ngari ngimura oya ngari ikate ngira mutumia cuka na ria mutumia acukire ri tukiambia ku maguru ru tutire distance na mucie no ni tukwo ku handu maguru ngimura ndaiguithika tuthie tukiaragia agikena muno nakija undu ndiwirigite twi courtship tondu tukorwo na mihango mingi akija undu ndiwirigite twi courtship so ligikorwo ni ihinda twaragia no tutiaragia uhoro wa wendo twaragia uhoro wigie ngai thiini wakwa ni ndaiguithikaga ni ndirabatara mahoya kuma kwi my bishop uria itaerewaga angerauga atia no ngai ni anjaragiria so tugithii uguo na maguru ni ndoririe mutumia wakwa kiuria umuthi ni muthenya wa Sunday na ni bishop ni akoragwo busy muno ni wega tumuhurire thimu kana tumutext tuiciurani ni ngicoka ngimura atiri okwe busy ri no kunenga so ngihurira my bishop thimu ngimura bishop ni ndenda gucemania nawe na mutumia wakwa so bishop okijawia most welcome ni atwendete muno akiuga mwe karibu muno na mugoka muthenya wa Wednesday ngimura bishop Karanja wa Dadora Soul Harvester ndio tondu Soul Harvesters originally umete kule gwito Kangari kwa Jesse Muirore ucio niwe akibishop witu so ni riria twacukire tukikiambia kwari na tukihuria bishop agituhe kiri kana giathi kia wagatatu ngimwira cha ndadi ndagukararia but ni ndiraiguithika ni ndiragubatara ngimwira ni njui Monday ni ukahuruka but please tuhe muthenya wa Tuesday akija my son no ni ngwendete ona korwo ni uke Tuesday ri ni sawa ugoka thaa thita ngimwira ii dad jitikiria goka thaa 3 akija ni sawa na tukirikanira uguo so ni twagukire na my wife tukiaragia na tukiambia kwaria unene wa ngai uguo hati handu twariririe maundu ma biashara kana ki riria twakinyire mucii ni ari undu ndekire ni ngi wa magania he mbeca ndari nacio ciene nyumba na twastigite nyumba ni ndarurumirie ngari utuku kindu thaa imwe na mutumia ndanjurie kiuria na ni ndiurie kiuria ngioya mbeca iria ngithie mpesa ejirani ni handu
haguthi na ngari kiru ndeka 10 ngithie mpesa ngideposit mbeca iriku ngideposit mbeca icio nda deposit iri ngicoka nigo nderia mawefu na nyuma gwe ngimwe ndaigua tu mbeca ici ti uko ci nyumba to deposit uhoro gikinya hau wakinya hau ri tukiria sapa kawaida na joke thutha hanini kanitha ni kwari mahoya ma mission mahoya macio nditiraga no muthenya ucio ngira chairman wa mission unjitikirie nyinuke mucithie huruke ndaigua kuhuruka hena undu ndaigua utari kwa kawaida ndaigua guthi kuhuruka so chairman ngimera muthi na mbere na neema ya Mungu pamoja nanyi ni na ngiinuka tugikiinuka twari asapari tugikoma he kahiga kwa last born numuka goke kahagi every night na kajira baba na ukumbuke kuomba muthenya ucio ngikoria atiri itondu njiraga ni kumbuke kuomba ri we ni hoyaga akijira ni hoyaga onako hoyaga hanini ngimwane sawa hau ni hega so agigithitoro na tugithitoro kama kawaida nyanya na madagikari mutumia akejeta tukomete toro muritu muno kijira atiri ndirona utherinyu unyumba so rire ndokirire ri ngari yakwa ri ndimigaga hakuina nyumba koguo ngikorera ni irarira alarm ni hazard irahura ikaigira ikarehe utheri nyumba so undura ndekire ri ni undu wa minoga ya hazard yatonoga kanitha ri ngio ya thimu ngihurira mundu wakwa wa wira ni mwanake uretagwo Eugene ngimuhurira nigetha arore ngari rike kirathi na mbere ria ndamuhurire thimu ndoire na ndari arega kuoya thimu matuku mothe tondu na igua ndunga kimuria niki kirathi kunja tondu we akirija makomaga na mwanake wakwa rumu cieho cianja riu ri ndoire thimu ngitua matua ni nguma nigetha nyone kira kirathi na mbere mutumia akinjuria atiri wathinja yangikorwo ni mikora ngimura ngai uria nguite ri ni akundurira tondu ndingitera mukora nyumba na ndingitera kuigwa gwithiuru ndi nyumba so no kuma ndaimire na ngiathibu hega thibu ndako nako ngima nako ria ndaumire nako ri ngithie ngari itara kinya kwi ngari ri ngiamba kurugama he nyumba ya mwanake wa wira nyambe menye kana hindi kauremia renda kwambiriria kana ni atia tondu mwanake urari mwega piu piu mwega kiwango ya kwamba ati twathi kanitha tutiri twahinga nyumba ona hamwe twati mutumia ringiru cini pirika ni arathi ugakorerera mwanake cio ni athambia nyumba na ni aturugira sapa tugakora sapa ni hiu ku ni mwanake turendete ria twaingirire ndakinyira hari we ndahura thimu ngigua ndirarira ngitua matua makwa ni ngumuhurira ni ngumwita ngimuria Eugene agiteka onaria mwitire meri ni rimu agiteka ngimuria Eugene kikirato mahure thimu na ndoroya akija thimu yakwa i silent ni mwakirage ngikimwani sawa sawa no mundu ndekagira thimu silent utuku ehuthira ngijigua nja aimaga speed no muthenya ucio ndaumire arega kuma ngithie ngari-ini ngirora mirango ya ngari yakwa ngikora ngari ri mirango yakwa ni hingite wega ndakora mirango ni hingite wega ri ngirigwo what is happening ngimihinga wega nginya buti ngitua ni gucoka toro ngithi kuingira murango wa nyumba ni ngikirira ringi riria ringi ngicoka ngioka ngimihinga ndamihinga mirango ringi ri ngici ngiriku kare kirathi na mbere nginya ngirora haramu yakwa ri kana ni tarahinya bato ni ciagirire ngitiga ni ndahinga ngithi kuingira ri ikiria harira ringi ngicoka ndoka ri ngimihingura ri na haramu ngingira thito ngiruta wiro njeru undu itari ndeka ngicira no kone igisi hena igisi itaranyita ngitiriria igisi kawiro keru ndete kawigisi kawiro keru ri ngicira mundu ni magira gucoka nyumba ri ngithi kuingira murango-ini ri haramu ikirira ngigua ngari no ngai na thina wa haramu so ngithie ngihinga manyua ri ngihinga na cabi ndahinga na cabi ndaingirie nyumba uguo ri na ni wega guthikiriria thamiri yaku uria rakwira ni tondu ndaingirie nyumba ndaiguire atiriri oba ndaiguire oba ri koratha ya ruthingo-ini ri ngiona ni thake ndetigiti hanini ngiuria atiri kana hi mwathani ekunjitaga hoe tondu maya ni mathaa make mahoya na ni kunjite sande nduhoyaga utukuriwa tukunogaga mutuko cio the nije na ngali relax kono muthenya mwatinda mukihoya ndatinda mahoya na ndi muno gufiu no ru haha ni nderwo ndaigure tari githweri oba no ti thauti atero ngiwa thauti no ndaigua gitari thauti njira oba ngiguthä katiriri nguhoya ngiwokaga tondu na toro na ndi muno guri nigetha ndigaturie marunju ngi riria ndambiri gukinyukia uria mbere ngiambiria kuhoya ri ngigua thamiri ngiagria na githungu ngigua kneel down riria ndaigure kneel down ni ndiye na option ingi maitho makwa ngihinguria na tondu ndagwatitie thitima nyumba ri ngirora iniki ngituriria mandu tondu na kenyatha ngiona ngiguthä katiriri gucia cushion ya giti riria ndagucirie cushion ya giti ri ngituriria maru barothi ni ndarekirwo hoe na ngirikia mahoya
ndarĩkia mahoya rĩ no kĩndũ kĩrĩa ndanotire ũrĩa roho mũtheru anigaida mahoya maraihu that night ndiathire mahoya maraihu but nĩ ndahoire ndahoya rĩ ngĩtonya nyũmba ya toro na ndahoria thitima gũkoma kwa icori rũguo ngĩthi kwĩhumbĩra itehumbĩrĩte rĩ ngĩigua thauti ngĩigua ĩyo nĩ ngari nĩambire kũigua nĩ ngari ngĩũria mũtumia wakwa atĩrĩ tondũ nĩ aiguĩte tondũ nĩ ndakiumĩte na nĩ aiguĩte kwĩna thĩna wa aramu kaĩ neighbor athiĩte nĩ atĩa tondũ neighbor nĩ akĩrĩ ngari akĩnjũria atĩrĩ mũtumia ti maĩ ũndũ ũrĩa ũngegagia rĩ haitũ tũtiarĩ hakuhĩ na rũĩ ona nĩ tweragwo kwĩ maĩ no tũtingĩathamire tondũ nĩ tũngĩarigirwo ũrĩa maĩ mangĩũka harĩa twaikara ona rũĩ kuma haitũ nĩ rũrĩ kũraihu mũno so rĩrĩa njĩrie ti maĩ rĩ ngĩaga kũigino eciria atĩa we nĩ maĩ nĩkĩo ndiga ũyũ nĩ wĩra wa roho mũtheru tondũ na nĩ rĩrĩa gwetire ti maĩ rĩ ndiamũkararirie ndiarekire arĩkie kiugo ti maĩ na ti meciria makwa nĩ ngeragia gwĩciria ndeciria ngaga handũ ndeciririe nyona nĩ ta roho mũtheru wandeithirie gwĩka maũndũ maya mothe so rĩrĩa gwetire ti maĩ kana ti maĩ ngĩrũga ti gũcuka ndacukirio rĩrĩ nĩ kũrũga ndarũgire slipa ciarĩ hau tondũ nĩ ndaumĩte nacio no ngĩiguithĩka hatirĩ na time ya gwĩkĩra slipa kĩndũ kĩrĩa ndangĩrambire ihenya ũguo ngĩũra ngĩohaga nĩ taurũ in my mind ngĩciria atĩ twauma ciana nĩ ikuma rĩu nĩ batiĩ gwĩkĩra wait a minute yes ndaranyita yes akwĩra ti maĩ kareciria atĩa ĩtondũ nĩ tũrebanga he ũndũ ndauga atĩrĩrĩ ndirona handũ ndigwithĩkaga kana ngaririkana rĩu ndeciririe ũrĩa arauga niĩ auga ti maĩ rĩ maĩ tũtarĩ tuona gwitũ matarĩ moka rĩ ndekorire ti gũcuka ndĩracuka rĩrĩ nĩ kũrũga ndarũga na tondũ gwitũ nĩ kwaruga rĩ tũtigĩkomaga na nguo nĩ rugarĩ ũrĩa kwĩ maĩ mahiũ kwĩ rugarĩ na njara rĩ koguo nĩ ndakĩrĩ o ũguo na rĩrĩa ndaiguithĩkire rĩrĩa gwetire ti maĩ rĩ roho mũtheru reke hũthĩre roho mũtheru tondũ nĩwe wandeithirie slipa ciarĩ hau ngĩigua ndirĩ na ndagĩka cia gwĩkĩra slipa kĩndũ kĩrĩa ndekire no kwehata ihenya ngĩhotora taurũ ngiuma nyũmba ihenya tondũ nĩ ndikana ndaumire ihenya nake rĩ next to me nĩ kũra tũrora ithuĩ rĩ rĩrĩa twahingũrire mĩrango rĩ nĩ ndirikanaga wega mũno nĩ ndaiguire thauti yake agĩta ciana tondũ ciana ciakĩrĩ toro kwarĩ ũtukũ niĩ nani in my mind ndeciria atĩrĩ ndeng'ere hingũre gate main gate nĩgetha ndahingũra gate nũnũmie ngari tondũ na tũtiũĩ nĩ maĩ rĩu nĩ kũra ndawakae kwĩna thĩna ndarurumia ngari rĩ ngue famĩlĩ yakwa tũre barothi wa thayũ rĩrĩa ndakinyire gate-inĩ maĩ na matiarĩ maĩ niĩ ndirameta maĩ ndirameta mũthiro tondũ andũ aingĩ nĩ mararia ũhoro wa maĩ mokire maĩ mahiũ no matiamonire tondũ andũ aingĩ marĩ toro makoragwo toro makorirwo toro matiamonire na maitho matiũĩ nginya force ĩrĩa mokĩte na matiũĩ nĩkĩ kĩu nĩ kĩndũ kĩnaguo ona thaa ici ngĩari gũjigua gũnyĩrĩrĩ mwĩrĩ tondũ niĩ rĩrĩa ndahingũrire gate yakwa ũguo kwamba kũrana gũkũ rũgongo nĩ ta movie for sure nĩ movie tareka nĩ ngũgũtarĩria hau mbere ũigwe nĩ movie biũ rĩrĩa ndahingũrire gate ndambire kuona tarĩ matu magwĩte tondũ refu ya maĩ yarĩ igũrũ mũno makĩria mũno arafu maĩ marĩ na ũtheri ũndũ ũngĩ wa makĩria nĩ marĩ na ũtheri tondũ kwarĩ ũtukũ na niĩ kĩrĩa ndaima nyũmba nakĩo no taurũ ndirĩ nginya toci no nĩ ndonaga nginya ũrĩa mahana kwĩna ũtheri wa mũrikaga niĩ rĩrĩa ndonire ũguo rĩ ndiririkanaga ngĩka mathabu ma kũra nĩ wega kwaria ma so niĩ nĩ njugaga nĩ roho mũtheru wandeithirie na ngĩũra direction ya bandio tondũ kondorire direction ya bandio ũyũ nĩguo marũrĩte ngĩũra direction ya bandio na rĩu ndĩrora barabara tondũ ithiĩte ũguo rĩ ndorete maĩ ũrĩa tũthimanĩte namo na ndathiathia ka distance kanini rĩ nĩ ndaiguire gĩtingĩ gĩa thitima kĩagamba ũririkane ndĩ magũrũ matheri niĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo no gataurũ ngĩigua gĩtingĩ gĩa thitima kĩaunĩka ndagĩka ĩyo immediately wake waya ici igĩrĩ mbere yakwa cia thitima ngĩona ũyũ nĩ mũthiro ũngĩ wa thitima tondũ ndirĩ iratũ na kĩhĩtĩte na mĩena yothe na nĩ ndirikanaga ndoire moko ũguo ngĩra Jehova ndũkae kũnina honokia mũthiro-inĩ ũyũ kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndaugire Jehova honokia mũthiro-inĩ ũyũ rĩrĩa ndaugire Jehova honokia mũthiro-inĩ ũyũ niĩ oya ndiamenya ndacihĩtũkire na hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩrauga mbu nĩgetha nĩ mba yangĩ maume no family yakwa kĩrĩa ndona nĩ ndĩraiguithĩka in my mind ndirĩ family tondũ nĩ kĩndũ kĩnene kĩndũ kĩu no nĩ ndageragia gwĩta aya angĩ
nigetha hiyo ule ungehota kumeka ate no ule nduhota gucokera family yaku Yes. no rambi ukiuga abu nigetha yange mundu kuhota gwithara ri ethare ahonoke muthiro in fact yo ndametana marito to ni neighbors yakwa taru muthuri we hoeta withabu ile juu hina ukone aranyona ndaugaga ithe wa boy mutiume na muthiro ni ukira ito ndathi angiugaga mbuguo riria ndonire ni ndarikia kuhituka haria ni twatiga guthimana na mai to ndakwa ni monekaga uria maroka ngiona riu haria ndiri fandu wa rugo hatire mai so ndio hakiri yaku ira family yakwa ni athira maiciria makwa ni mathia family of which ndiramba kuikara deep muno family-ini tondu haru nyambite guthara muoyo wakwa nie we mumaku ni ndi mumaku ndiramenya ni kigikurikana ni kigiki na ndirera mwiroreri kana ndirariria atiriri angikorwo thi gathira uguo ri ni kaba andu mangihonoka tondu riri ni hindi ona ingionire mundu ni nyendete kuhoera andu mahonoke tondu nimenyaga ucio niguo irandetirwo ni ingionire mundu enda kuhoerwo ahonoke ni kura ingioria ona ndingĩarekire nguhĩrĩrie tondu waki haha ndiramba guthara muoyo wakwa family yakwa ni ndimiendete andu nginya thoko ni moyo ni njigagira kungamira nie ni ndi family yakwa na ni ndimiendete ona kana kwa ni njikarirwo ni mutumia ni njigagira ngagura waru ngagura matunda ngatwara family yakwa tondu ndimiendete tondu ni ministry ya mbere no na ndimiendete uguo kiria ndonire ndia macokerire nginya mutumia wakwa tikamuthikiririe ni ranyita hau ni haritu ati riria wonire muthiro family yathie kando yes ni tondu not a salvation Yes. it is so personal ono horo wa matu-ini gutigakorwo mundu wanyu mundu witu mami witu it is now fighting for you. I remember that last day ukiuga uguo he andu ari mathiko ni ndathikanaga na ria ndathikanaga ri ngari yo yakwa Prado ndamirugamitie hau mathiko-ini ngituria maru ngimera ndamaragia uhoro wa gutigana na mehia ngimera ni murona ni Ngai ni ndathimite na mutumia muthaka tondu ndingenagira kira Ngai aheire ngakimera atiriri ona hetu mutumia muthaka uguo he kindu kimwe tutendaga tugie ngwataniro gatagati gakwa na Ngai nyendaga oke na hathutha ngimera ni ona ngikira thaa kenda kuhoya njigwe arenda gukoma ndimwitaga tondu mwitore njitiirwo tigwete etiirwo na ni njui ngira andu acio atiriri gutiro tagaturia maru make mbere ya Ngai wiki na ngimariria muno undu kurokire ashirika kuma itura riu ria Rongono timagiuka mai mahiu makio maritho ma gwitu tondu amari ni ndikumira migunda riri ti hinda ria migunda riri hinda ria muthiro wa thi ni guthirira thira na ndienda kuga ni mwako kana ni ucio ngidiuri tondu iyo ni mubango wa Ngai no maundu maria marathitwo tukona mahinda ma marigiririo ri nimo maturona na mahinda hana maria mone thone Johana tondu taungirira gwitu itura ritu mai mahiu ri kwina kanitha ndikwenda kanitha njuge kigongona tondu igongona ni igiri kwina kigongona kinene muno kiriga gutiri Jesu kinene na ngiuga guo ri andu aitura ria mai mahiu ni moi na ndirega ona hindi njirigite guthi crusade ngamira ndigwitigira ngumwira ma ona mwahura na mahiga njitagwo Stephen na Stephen ni oragirwo na mahiga ni undu uhoro wa ma ngimera inyuĩ muohiga urarerwo ni muciari agotwara kanitha gakwira ni kuri Jesu watukwiriire no we wa kinya ni wagia na gathuri ukaigwa bina hinya ukambia kuruma Jesu ukimwitaga maritwa mangi ngimera ni ngumwira makwina ki ihinda rĩa gucoka Ngai kwa Ngai ritire kuraihu tondu andu aria mariga gutiri Jesu na turitwo mahinda ma mwisho ri ni gugoka kigongona gikakorwo ki antichrist kari kiriko aiko ni mariga gutiri Jesu ri na makaiga ati uguo ithrona kina shirika aige ona marekira ngufia matirehitha ngufia iho ina tora marangi uguo no na thaa ici ngeri guthietigagira ona kana magore utuku kabagwe gitetera Kristo tondu ndio ni ngona muoyo gukira ndege kwira andu ma ngaturwo ni mwathani kwaga kwira andu ma riu ni ndijugite ni kwihotha ona ndagikeno bũrũri watha ukira ndirenda ni Ngai ahe speaker njega thiururuke bũrũri ngimeraga gucoka kwa mwathani ni gukuhiriirie tondu ni mani gukuhiriirie dalili cia maundu maria marekika turigwo nginya Mombatha ati huho maundu tutari twaigua na mato maitu ni maundu maria marekika ku ni ndirera andu oko wi muhonoku honoka biu no ko ni raigua nduri muhonoku biu hetu ndurenda kaba wike tu uwi ugagithigwa shaitani uwe ati ni ndakiriire raha no ko ni kuhonoka ri uhonoke biu revelation ni atwira atiriri kaba ungihiuha kana uhore na matua me moko-ini maku taru ni njuma nyende kunywa cuba igiri cia njohi ni gutiri mundu ungijuria ona itingira kuingira tondu ndina gibandi ona mutumia wakwa ndangiju ona Jesu ndangieheria tia kugirio nyue kuguo ni ndenda kuga oko ni na horari ari ria biu
hira ta ukaheo promotion gwa shaitani okone gugakorwo ndioi no kone kuhonoka ri utue matua niki tawe ndu makwire muthiro-ini ucio ri ni andu aingi ndienda kuga ati na mbere tore ni thirikari ni si misio mwana siasa uguo marauga acio makwire njui nio kuko ngienda kumenya no ni njui kuri andu methi tondu na iyo ni kuimburirio mundu thi kungenda kuga atiriri uria wathia kanitha nigetha gathiko wega ri ndaragithikirwo wega ni weko jehanamu uri nake ure menyanite na mwathani wega ri ndakiri kenero-ini kana ndakiri kuri aria maroho maria theru maiga gutikwa kiri koguo ri okone kuhonoka ri honoka fiu na njuge mundu atige guthie kanitha ati nigetha gathiko wega ta ni njugaga uu ni na muguruki angikua ni nguthika tondithia kuhunjiria muguruki agikuire ni hunjagiria crusade ya free crusade ni twarimia mbeca nyingi muno no mathikorire andu moka ndwetagio mbeca we muhunjia uthio kahunjiria andu ariku uthio kahunjiria andu aria ku ngauga atiriri oko mundu athia kanitha gathiko wega ni gutikaga muhunjia ukamuthika koguo ndenda kuate rĩa ndakiurire tucoke rugano-ini rwitu ri coke haria gikingia thitima ni kiagwa na mundu gwitwo waya ndi ndona igire na ni ndakaira Jehova ndamura Jehova honokia muthiro-ini uyu ndiona mundu rageri kuruga waini icio emumaku wano acirange piu na ni roho mutheru ni aranyonia giki ni gikuo kia mai maroka giki ni gikuo kingi kia waya cia thitima ki handu hariku ki handu haha no Ngai ni ahonokia na ndaruga waya iria ndia cihutirie na ndakorwo ndakira ni ndona mai matirathima andu aria ndetaga micii yao aitha wa mbui ni mauma ri magioka ngikimahe rugano na ngemera kirorereire kuhana ko ne mahotwo na ukura ni mahota kuma ri tuoka twakirorera mai matiaikarire ndeka nyingi thutha wa mai kuhituka ri ni nyina inire ni njagira nginya hero ndekunyire ndore kana ni kurota ndirarota kana ni kurota ni ndo ni kurota ndirarota especially riria twambiri gucoka to uga digenda kurota kirota kiu ringi ni kiroto kiuru riria ndambiri gucoka na makinya oguo ri kabara karia ndorire tondu kaihuire mahiga na ndiari iratu nginya muthio ni ndawa ndireha kana guku thi ni ndahinyirwo ni mahiga riria twambiri gucoka oguo ri tugikora kabara kau he handu harehwo miti itanginyito nyumba cia ndurufu cia ndu ciarehwo ciakwama hau kwagarara nigetha hote gukinya gwakwa ri kwari wira na ndire iratu na ndona nginya kwena mabati na takataka ingi no Ngai nyangitirie ndiathecirwo ni kindu riu ndure wari wa kugegania haruthi wa thayu ni gutigite family yaku haha ni gutigite nyumba yaku haha mamu anywe haha ona ni basi ni ukiona nyumba ciao ni kurikia kwagarara na ho niho ndekunyire ndakorire ni weru gutire nyumba gutire miti gutire in fact kila donaga ni mahiga matheri ni ngigwa riu ndathie thingi tondu ni ndona kiria nguonaga ni giakinyanira tondu ni ndonia meiguru muno na ngiona family yakwa ndio ndingimihonokia na no iguthi na mai maya na ni oro ariri henya mucitagwo flashback thiine wa movie wona mundu akirite oguo ukamba gutwarwa ukamba kweherio mundu akirite oguo kona kiundu kiuma gia gutwara kundu kuhana oguo niguo ndiageri kuhura mbica gacoka kona mundu aho kurimwo taunira ni maita maingi ngihana rugano ni ndathi thauti gacoka thi tondu ndacokia maitho kira ndonire mai maya ndakora aingi metirwo ni mai tigwitwo makuona mai metoro gutiri mundu ndiraigua waigure mai akiura ni no ni Ngai ahonokire na njira iyo na aya angi niguo ikate niguo korwo ni mai nyumba ugakora no haguthwo ni mai na no ikuruka riu ri rira ndathire ngicuthiriria ngiona muci wakwa hatire na family yakwa yuma thinie ngimenya ni gwathuka na niho ndekunyire nyambe nyone kana ni kurota kana ni real rira ndaigure fiu ni ndirekunya ndainamiririe uguo ngiamba ngikaira Ngai ngiuria Ngai Simon wakwa Simon ri ni my last born na ni ari na ministry ngorete enao ni ngoretwo ngiririria kuona no ndirarera to ti mwana wa kawaida ni we last born dada mwana megutha miaka itandatu kuo ni kwamba kumakio ni ucio na nika cruise muno nani tondu mamu wake ihura irio itari kuo kauga cia baba ciambe ciikirwo ciambe cigwo ndiro agicoka gwikira nikandetagira kanitha-ini ni friend na andu othe itura-ini ngiuga uguo na ni njikura andu maranyona itura ritu ni kari cucu wakurugathia kurora gakanyira baba kuria ni tugatwara waru kuria tondu ni cucu twatwarire nyama iyo Saturday
tombo twarira nyama ri tondu kajire tumugure nyama ya mburi no ndenda kuona no uyu ndirarira thini wa thamaki wa Ngai to ni barothi aiko kuri ndu makagia ti maundu ma gukuthi ni uhoro wa uthamaki wa Ngai tondu amenya ma ni mahinda ma mwisho oko ni ra invest thini wa thamaki wa Ngai tondu na muthenya ucio undu nderire andu acio indo cia thi itigatuteithia ngimera prado ino muno na handi mekagira mathabu tondu ino ndiri handu igatarwo na ngimera thini wa eulogy ndiri ndona mundu andikitwo arari na prado arari na migunda tuiguaga witikio wake tukaigua kuhikania uhoro wigi family so rira ndonire ndehutirie uguo ngigua ni fiu ni kwagia ni riri fiu ati biceno ni riri ngimanya orimwe ni family yakwa ni yathira ndatigwo ndewiki na ngiambia gutangika meciria na kuigua kiha tondu andu aria mari compound yakwa kwari andu aingi muno no riu ri hatiri kindu ndirona njikarite hau ri umenye ndinjaga nwega kuga uguo hindi yo ndirona gatauro gatheri na niguo ndirera andu indo cia thi ni cia tuhu koherethua kiwa ni cia tuhu nie thutio kondrai na nyinyi ndiragite ithano guthira ku iguru tuthuti tondu he mucirika Ngai ringi ukihutia akoreraga thu ndiragite turatu ndiragite twiri tutatu no umana kihoto muthenya ucio ndari maguru matheri ona slipper dia sevire ngari yo yakwa ndaikarira uguo ndugamagio ni andu na guku itekuhiwagirwo hi muhunjia na ngari yo ni thaka no umane mutia muthenya ucio ndari ho niyo murona mite iguru atiri niyo ngari ile mundu yone shuhite mite iguru Prado KBZ niyo ironeka icuhite mite iguru na yari njana ndiahutirio ni mundu ati kuhingurwo kana ki koguo nginya Prado ni tuhu indo ci tunyitaga cia guku thi tukona tari cia bata ti ndungitungatira Ngai tondu wa muthuri ndungitungatira Ngai tondu wa mutumia ndungitungatira Ngai ni tondu wa indo cia thi ndenda kuga nie tirugano ndirakuherwa yufu uria nineirwo indo nie ndirakuhe nie baruthi nie ati gwakwa kurari ndiu milioni ya igira gutarie tondu ndirakite ngaka biogas turahuthagira mwaki ng'ombe ciarikia kumia tukoya thumu ucio kana mai ma ng'ombe tukaruga namo ng'ombe ciakwa iria ndĩrarĩ nacio iria ndĩrendagia nĩ ndahotaga gu sustain family yakwa ati ona kanitha ni ndona mundu na thina ni irangiuga uguo ni marathikiriria ati ona ni ndateithagia mundu ina thina itekubia gucari kurora uteithio kuma na kundu kungi tondu ni ndirutagira wira na moko makwa no indo icio ciothe nginya ng'ombe icio tiga gacaũ kamwe kahonokire Ngai agikahonokia kamwe na ndirageta muthungu kutokarari kahoitira ndirakendete muno icio ingi ciothe ni ciakuro na kemwe ge sawa ona ndagatwarire kwa mundu na ng'ombe ngimura kihithiri tondu kire gwa gukiiga ndonyitana riu indo ciakwa ciothe igithia ciothe no ni ndacokeria Ngai ngatho tondu indo ciakwa ciathira ndari na mafuriji manene nyumba ndari na indo ciothe iriko nyumba na kindu kiria kiraonekire no kindu giki kimwe ni thiwe kanitha gwitu ni twikagira gown makuwa ma motungata na ni hari ndamikagira kabagi no uma iyo no irahonokire gown nayo irwo kundu kunene muno ikirehwo kanitha ucio wa hau jirani makiuga ino ni tuona ni guo yo tungata na itura riri pastor ni uyu na ni akwirwo gwake kuo ni ya pastor igitwarwo kuria ngihurirwo thimu ngirwo gown yaku iguko ni ndaiguire ta ndona indo ciakwa cio tondu ni ndionire gown ndonire utungata ati Ngai niauga ndininite utungata uria anjitire so ngitumana na hinya ngituma muthuri wa kigongona tondu indo icio ticia kuhutio ni andu othe ngimura athiagire nguo iyo na ngimura oka amihure riria yahurirwo nguo iyo sawa piu nginya gatauro kare huthagira kahoiti kuigiria thino uguo kari hau na no kahurwo gagioka sawa kugo indo ciakwa na ngiuga ni cirathirire he kindu gitanathira utungata wakwa Ngai ndarekire uhutio tondu gown iramaanisha utungata so ngwenda kuga atia haya riu haria no wakira mabati ni ndakora muci na meteyo no na weru ni ndona weru gutigite muci weru gutigite family weru gutigite mami tondu ndamwakire compound ni yakwa tondu gwitu ni kwa heho ngiona riu mena baba ngiona reke ndemarehe itura riri arumai mahitondu igwa kwina rugari ni mathina maria meku ni ona ndiere ngaikara na ku ni ndaikaraga tauni broti yakwa ri tauni-ini riria mwe father mokire kinjira atiri baba no nyende uthamire guku ui twana tutu tukatunegenagia nigetha tutige kuboeka muno tondu ni na mbeca ri ngethia haria ndaikaraga ngioka ngiaka ku itura riu rirakuirwo ni mai so riria ndakorire riu ni ta ngambia kuragio na tari drama tondu fadi wa ruko kwari ni ibana meciya mehiga fadi ungi kwari andu hakwa no rudiro na mucie inside me ngigwa tiriri
ni ndathira nginya family yakwa ni yathira riu njikarite hau ri niguo ndacokire agioka mundu akinjira Gathoni waku ri nioneka ngimuria ku akinjira hihi mucii muna nie kuma hau no itarakinya hau ri ni ndahe muthuri wa ngora na ndukanahuthie mundu toto ndari kindu ndukanahuthie mundu ati still ti muhonoku he muthuri wa ngora na ti muhonoku oka akinyita akirira arikia kuriga icio akinjira atiri woi pastor ni ndona nduri nguo ndona nduri iratu tobe tuthi gwakwa na ndukangarari nyambe nguhe ki nguo muthuri ucio githia kihega turaki wekega agicoka kinjuria ukwenda kiratu kana gumfoot ngimura tondu nonera gwathie na kwina mai ri gumfoot niwe kundeithia akihe gumboot na akihe kamuti ka gwitirimia na akinjiriria ciugo ciari cia wendo riria anjiriria ciugo cia wendo ri niguo twacokete gucoka niguo ndaigure kairitu nikoneka gitengera kairitu ndi waka biological acio ngene ya adapt riria ndakorire kairitu gakwa ke muoyo ri nie ngiona bas ni mutoro wakwa ngigua ni kuri no turongi to ndakoria ni turaraniria hata kama nikaumaga thakame kuria gati hangitio ni mai maya na mahiga maya na mabati na nduri no ni turaraniria but gicoka ngenderio gua ngiga toko mwana wina internal bleeding ndimu ni acokia kwe riu ndire thimu ni ndigire nginya thimu nyumba ni cithire na mai riu ndina arata ingi mangioka mandeithirie mwana riu ndirie mutho nduhurire ng'ania oke atukuire mwana wa ndwarire thibitari ndirio hau mihango-ini ri akiambia kuharirio ndigetha ngari yuke atwaro thibitari mundu ngi uka kinjira hihi na mutumia waku ri nioneka ngiuria atiriri emwoyo kana ndariho tondu ni ndonete gutire mundu ungitiga ngirwo emwoyo ekwa nyina wa mine mutumia ungi njiranira ku na ati njirani haitu ni kundu kuraihu na kundu kuraihu muno so ni ngiumira farafara kuma muci wi kairitu toni ngine ndonire kuhonokerio mutumia ri ni kindu kia bata tondu ucio no murata wakwa wa mbere mutumia wakwa riu ngiona ni kwagea na ki no turo so ndamwire bara ngiona mundu wina nduthi no ririkane ni utuku kwina nduma ni utuku ngihaica nduthi ngimwira ni tuthie munyakani ndo kwa nyina amine ndathie ri ngirwe hi ngithi kuingira pastor ona saimo wakweha haha karasti boni gaka kamia ka itandatu riu ni ngigwa utoro no agea na ki ngithi nginyita saimo wakwa tukihaga no kirena ningi igwo ni ngurira maithori niguo ndacokire ngiwa nyoni haria mutumia ri gitwarwo handu haria maigitwo ngikora ameumia sana na nijokageria ngatho Ngai na MCA witu tondu MCA okire speed ni omoire mutumia wakwa na moko mao makimwikira ngari ni ya borithi atwarwo akinyo dispensary kana mahiu gathibitari hau ya thirikari agituika no ekirwo miruki na ekirwo ambulance ya Roria Naivasha so ni ngicoka kumira ri ni ndakora ru Gathoni gaka gakwa na Saimo meho ngira na meciria ya ngitaro na family yakwa ri moyo ni andu na matwarwo thibitari kugu ni ndabia kugia na hinya tondu aya ni muoneka o wa miaka 6 nioneka ona acio ngi meho ori mu muthuri murata wakwa niguo njiria ihi hindo thimu tondu riri ngirira tondu guka gukia thie replace thimu ngithi replace muthuri ucio ukakinjira ndenda uthihana uingire nyumba imwe na ndukae kumako na thimu yohorie nie na hatari na gwiciria ri ngimuria ru family yako tondu ndaigwa mutumia atoro Naivasha thibitari ri na ici ngire cio cie thibitari na ni maraura thakame mameumizwa ati kijana ni gucugurika na kijana ndagaya o mundu ri gutekira andu family yaku ke ndia menyaga kwina ndu tondu rahithwo so ni ngithi ngikingira nyumba ira ndahirwo ndi ku nyumba ri na tondu ndari police line ri andu ni mambiri kuhurira thimu tondu maiguaga pastor ndariho tondu haitu ni hari horu niho takiambiriria kiandeto ri gukiandeto ino so mandu ingi makahurira pole no gutura njira guthire bishop wakwa ni gwahurire tondu nerwo mami witu ni akua ndariho nerwo mwanake wakwa urare mahiu boys ndariho nerwo miritu wakwa urare Anesta ndariho na mundu wakwa wira ndari aroneka so adwana so bishop ni ahurire thimu ri kwari na jamu nene muno ni ndite bishop na nijue wira muingi so ni ndamuraga bishop tiga gukai to kwina jamu na andu mena thibitari rucio no uke akijira kana nguka na nduthi no nditigane ndamenya ki hari ori na state iri ori so ririo kire ri hau no ndabi go sense maundu ti mega tondu tugi akije arenda tuthi nginya ground kuria kwa happen ni na ndikiumiri tondu ndina bishop ni ndaigwa ndina hinya niguo twathire tukiingira tugithie mugunda-ini ri he cigwa njiraga
no ni ndiamenyaga ciugo ici aranjira niki tondu anjira atiriri brother oria maundu arafu ekindu ekire kiari kia magegania tondu ari na nderefari acukire giti giake kia mbere akijira njikare giti kiriko giti kiu uria gikare giti gia thutha ku twathia tukiaragia giti gia thutha na riria ri giti gia thutha ri niguo thi giakinyumagiriria akijira na riu ri uria kuri we witikire ni ndari out of my mind tondu ndiamenyaga ni ati aranjira ngamura bishop ciana ciakwa na mutumia wakwa me thibitari ria twakinyire kuria kwari gwakwa ri tondu njugire kwari gwakwa twagutikire hoi akinyumiriria muno na akinyita kiande akijira uguo reciria ni kuo ri kungia ukorwo tiguo ri we witikira kuhana ngimenya kuri undu gutararikirira so niguo twikurukire tukigeikuruka kundu kuraihu na maguru kuria ngari yakwa yacuritio iguru ria miti ria ndakinyira hau he ngari icuritio iguru ri niguo ndakorire muthuri wakwa wa kanitha rugamite ha ngimuria elda fulani niki gwikarire atia kija gwikarire ho rwakiamba kunyonia ngari imite iguru prada yakwa imite iguru ndiri icio ni turikanirio maguru bode yothe ni hure ngimuria atiriri George ri rungimenya hana huthiria ugi wakwa ngimuria George wakwa ri mumuonire ha ngiona ni acenjia akija tumuonire o hau akinjorotera ngimuria muo kana atari muo akijika uguo akijika tutari hamwe nake ngimenya mwana wakwa ni akuite ngimuria mami nake ri onekire ku akijira mamu anyonekire hakwira mi runi kundu kuraihu muno kuma muci ngimuria muo kana atari muoyo akijira onake dauma ho rugigwa nitadabia guthira hinya ngimuria enake Recho nikaritu ko adaptate na adaptate ke kamia ketatu na nikaitu direndete tondu gatirari karaihu muno ndia turamika afani kwa urangakira ndume urirwo raiharaiye jokes uguo so ngimuria Recho akija Recho na akionekire akikinyonia direction ngimuria ho kana atari ho ngigwa atari ho ngigwa runathira ngimuria mwanake wakwa wa wira akija mwanake wakwa wa wira ri tutire ndari aronekana riu ri ngigwa ni ndathira hinya bishop ni magerire kunyumiriria no ngimera muombe muhe ndagika cigana njikareha ndi wiki ngiamba kwita mucemanio ngiririkana ngigwithika rugano rwa Ayubu uria tatetirie Ngai ngiambia kuiguthika ndibatie gutetia Ngai o hau ngirite ri roho mutheru ti hahuthu kuruzia ndwana ti hahuthu kuruzi maundu mothe ti hahuthu but roho mutheru ni ndaiga ni andutire wira munene muno tondu ndaiguthikire roho mutheru anjira atiriri ndukae gu concentrate na maundu maria mekika matari mega tondu ndukuona hinya wa Ngai geria gu concentrate na maundu maya mega wone hinya wa Ngai na ni ukuhota gucokeria Ngai ngatho riu ndambiri kuyuria atiriri maiga maya manene gukira nyumba ri na mwana wakwa wa miaka 6 aima nyumba ri aumire nyumba atia na hindi yo baruthi ngwire undu umwe nyumba yakwa tondu yakite nyumba nyingi yakwa dormitory ya ciana ona ihiga ria side gutiri kindu turona rufu tutirona ona kigeuria atiri mwana uyu ri aumire nyumba thiini atia maindo to yo honokire ri aumire nyumba atia ngiambia kuona unene wa Ngai ngiambia kuyuria niiri honokire atia ithio ti Ngai utharire undu uyu ngiuga undu uyu na Ngai so orimwe ngihunjiria giatiriri ni ndetikira kuruta undu mwega thiini wa undu muru nigetha ndikae kuria Ngai kiuria na nigetha hote kuona Ngai munene so ngiambiriria gucokeria Ngai ngatho na ngithikinya he bishop ngimura riu ni ndaigua ni ndagia na hinya tondu ri ndiro ho mutheru ni anjira ati maundu ma mekikire mwana wa miaka 6 akonda na kuari na mundu wa wira na ni muritu ni mundu ena hinya ni akua ri Ngai ni angihonokirie mwana uyu ndakae gukua no mutirie na gitumi ni nani ni nyonire kiria mai mawe mekuhanaga ngari yakwa ndiri yarira aramu ringi na ndirenda kuga ni kuri andu maranjira atiriri ati ni mahiga mau matwikangaga matumaga irire ngakirigwo tondu jirani ari na ngari na tie mweri na ciari na aramu ri cia jirani ciaregire kuri na aramu niki yakwa ikirira aramu kugu mwathani endaga njukire na hoe ahonokio nigetha njirage taru ndirathire kampu kuri andu maiyitwo aria mathirikire ahujia ingi ni marathi na makamera poreni sana tondu nitui kila murahitukira no ria ndirathire ku ni marakenia na maraugiriria tondu ndirameria ni ahujia ingi marugamite haha makimwira ni moe maundu muritu maria murahitukira no mane ati matiui no ni ndarugama mbere yanyu ndi umwe waria mathirikite ngimwira ni njui kiria murahitukira ri ndiramwira wira ndinaguo tondu ni kindu kio ndiragerera ndiramira tumiririe tondu andu aria marakuire na andu ingi muno over 60 huthira na mbeo over 60 na angikorwo ni twahonokire kuri andu acio magikua ithu tugitigara ri ni kuga kwina uturo ungi Ngai ahaririirie kwina maundu mega membere yitu
na ngimera okorwo ni urarucire mundu ona ungirira ona urie Ngai kiuria ndangicoka koguo handu hakuria Ngai kiuria na gutetia Ngai na kuona ta Ngai tata kwendete ri na ni arakuhonokirie ndu na kuota acio angiri nduone muoyo waku Ngai ni arakuhonokia wambie kumucokeria ngatho undu ucio ndira kuga ni horo wigie mwana uyu wakwa rungu he testimony rira atumakia kana amakia andu othe kamwana gaka gakwa ke grade 1 6 years gaka gurie kena ministry ni kari andu akuru karoraga kamwana gaka kakuo gaturio kundu kuraihu muno na mai mari ari ni megaite maita maya makiuma na haria kihumo mamwe makigera kundu gwetagwo mai mahiu boys na mamwe makigera ini ya gwitu kugu mai makoro magerera ini ya gwitu mothe mari maingi muno kahe gaka gakwa kanini ri ni ndironire family ria ya ka rescue ire na maranjirie ati omakite ruini fiu ku gatigetie hanini mai mama karehe mama nani nadu na maria mangi haria manyitanagira na niho andu ingi morire na niho angi matari monekana tondu manyitanira haria ri makiongerera hinya ningi makimumura mamici ya nginya mahiga ya ngorofa na kukianda so ndenda kuga atia mwana uyu wakwa ri undu wa magania ri muci waya mahonoka ri wa mahonokia ri wahonokia mwana wakwa ri ni morire maigwa mbu na makirukwo na mai maroka rire muthuri umaimire nja na family yake makigwa murumo mai mari na murumo muru magioka ri ati muthuri akira family yake atiriri tutue ni na guku kana ni na guku reke tucoke nyumba tukwire ki kuringana na family ndia mahurire nginya mbica family yao koire mwana wakwa macoka nyumba yao ni ya bao nyumba cia mahiga ciothe gikuo matinga ma neiba tondu na matinga nginya mama kugetha nyeki mwoneka kundu kunene muno no nyumba ya mahonokia kana gaka gakwa kamya keta ndaturi ni nyumba ya bao na ndikuo ni mai nyumba ri ni maiguire thauti tondu mahingire murango na mai makiambia kuingira nyumba makigwa thauti ya mundu rauga woi nifungurieni hindi ni kaboi gakwa karakaya atirira macuthiriirio guo ri makiona kana karwo ni mai agicokagio na thi gakorwo ni mai agicokagio na thi mageria gwiciria ria mangihingura mahonokie mwana uria ri makona matingihota tondu nao no guthime guthie na mai no nyumba cia mahiga uririkane ni cia kuo no ni ya mbao no matineka ndirakuo so mwana wakwa agithia kinyita karugiri ka tutegeta kariaria ka life fence akinyita akirega nako arega nako ri mai magipugua niguo mutumio tondu ni anjiria te onaria mbere ni endete kuhingura muthuri yake akimugia kimuna ni tuguthira wahingura murango to mai mekuingira maingi niguo mutumia ahingurire kia hinya akinyita kahiga kwa muguoko agigatonya nyumba agatonya nyumba gagithambio mai maria maingirite maria to gutiakire mai mangi handuri magaitiria tondu wa ndoro akaihurite ndoro riria kagiririo ndoro ri ciana ciao nicio ciaugire huyu ni mtoto wa Pastor Mwaura anaitwa Simon rira maiguire uguo ri magike guo ciao imwe itiagite mai tondu nyumba iguru kuria gutiakinyite mai so makioya guo magikagiria na magigecenjia guo na ihenya no ni gakiri kagua reze muno to kaihurire ironda mwiri no omana kioto ni ati Ngai niambia ukagiri kwamba kugiria kaigwe ruo kambe kahonokio ni family iria riria makahonokirie ri gacoka magiyuka kuria kwa rescue aguo mwana ucio wakwa aratuhe rugano ruratwikira kia tondu atwirire atiri kindu kia mbere juri baba huko unasikia nikikuita tukibebwa na maji ngimura ni ndingeiguire na niho ndira muthikiriria atiriri kana andu aria othe ndirariria thondeka nona family cituheagwo gwa kahinda ti aitu ni mena mwene tondu kana gaka nuguo ni karanjita baba ni kanyendete muno ni kendete ati baba no kendete atia ndia kahonokirie na ndingiahotire tondu rira ndahingurire gate kiria ndonire ona korwo nowe ndungiacokera na thutha nugerie guthara muoyo waku tondu it's beyond ni kindu kina thithigi nginya gikiaria hau ni Ngai ni Ngai ona wayo ndagita na haha ona muhunjia na mwethi wa muoyo ndagita na ndira Jehova ndukanine na muthiro uyu tondu ona winaciri ndire kumenya meko ndire kumenya tigo mutumia kwa ninde mwendete na ciana ciaku family yakwa ndimiendete muno tondu ucio niguo wiro ria ndamutana na ciana mutumia ndio kurehege ciana na ndainuka ndina stress no nyumagiriria no mwendete atia ona ndimwendete afu ni twendete ndio ni uhoro ucio no uhoro wa matuini ati mama ona ngwendete atia piu ni ngahwitekeria kuingira matuini tamaka ni ndathi handu ndigwete mwe wefta ndimwendete tondu ministry ya Ngai ya mbere Ngai yahete yakora family yakwa no muthenya ucio
ndiaririkanire no ndimacokere to ndingi hatari na chance ona ndiuragia korwo ni thĩ yathiraga mũthenya ũcio korwo ni Jesu wacokaga kũrĩ magathie kigo kia Ngai kirauga erĩ magakorwo magĩthiĩ gĩthĩi ũmwe nĩ agathie ũmwe nĩ agatigwo mũtumia wakwa nĩ wanjĩra nĩ maĩ no niĩ ndahonoka no we nĩ akuo nĩ maĩ nĩ wega gũikaraga mũndũ eharĩrĩirie tondũ he kĩndũ ndĩrera andũ tiga gwĩtigĩra maĩ tarũ haha tũrĩ noko ĩno gũtirĩ njĩra ma ona gũtirĩ kũndũ maĩ mangiuma no barothi ndege no igwe kuma na gũkũ igũrũ igũrũ nyũmba ĩrĩkũ na igwata mwaki no hĩra gũkũ koguo rĩ na honokie mũndũ wĩ thĩinĩ wayo no nĩ nini ekonine na ndikũmĩingĩrĩte na ndũkũmĩingĩrĩte ngenda kuga atĩrĩrĩ rekei twĩtigĩre Ngai na tũthũre mehia tondũ gũkua kwa nona mũndũ ũguo iguaga atĩ wĩna gĩthũri wĩna mbeca it is useless niĩ nyũmba yakwa kwarĩ nginya hitũbia tũnini kwarĩ Bible ĩrĩa nyendete nayo mũno no tamaka nginya Bible ndiakuire kĩndũ kĩrĩa ndatharire nyũmba yakwa no tauro na itũra ritũ kwĩ mũthuri wĩrĩgĩte gũka kangĩ ũmĩbataraga rĩrĩa wĩna gĩko rĩrĩa ndĩna gĩko yokire mũthuri ũcio kĩrĩa kĩngeithia kĩnjĩra na Ngai nĩ akũrathimĩte brother itũra rĩrĩ nĩ rĩnungũrĩte tondũ rĩrĩa wakĩte compound yaku rĩ nĩ kũronania kwĩnamo tondũ kũrarĩ gũthaka kũrĩa andũ maranjĩra hĩ kũguo kũ nĩ tarunda tondũ ndĩrarĩ mũgũnda wakwa ũrarĩ ĩka ĩmwe na ndĩrahandĩte mababaĩ magana maya na nĩ ndĩambĩtie kũgetha na ngera mũtumia atĩrĩrĩ mababaĩ maya ma piki rĩ nĩ tũkũ-adapt kana kangĩ gaka kamwe nĩgetha project ĩno rĩ ĩhote gũteithia kana karĩkũ inside me tondũ ndaigua rĩu mĩaka itũ tũtingĩkĩgĩa mwana no nĩ ndaigua no nyende gwĩka atĩa kũ-adapt kana kanini so nĩ ngamwĩra mababaĩ maya ma piki pati ĩno ingĩ tũtahandĩte tũhande mangĩ tũteithie kana kangĩ tondũ nĩ gĩtũmi kĩrĩa tũmĩte njoe ciana icio njoke thutha hanini ithuĩ twarendio na thĩna niĩ kĩratũ ndekĩrio ndĩ class 7 barothi gwitũ tirĩmwe twanararĩra nda tũkĩrerwo nĩ aciari nĩ ndirikana nginya cũcũ witũ hĩndĩ aheire kabũri cũcũ wa mami ũrĩa waciarĩte mami cũcũ ũrĩa waciarĩte baba arĩ na mbembe thitoo na cũcũ ũcio waciarĩte baba agĩtuĩka nĩ gũtũnengera mbembe ngũnia ĩno na tũtirĩ mboco nĩ tũthi tũkarĩa mbembe theri rĩu rĩ mbembe iria akiuga no anĩirwo kĩndũ gĩa kũrũgamĩrĩra mbembe ici ngũnia anĩirwo gabũri gakwa ndahetwo nĩ cũcũ ndirikana twakagĩrĩria na kabox na baithikiri rĩrĩa kabũri karĩa gaciarire baba ndahotete gũkorwo arĩhĩte mbembe iria ngĩthiĩ ngenete mũno mbũri yakwa nĩ yeka atĩa nĩ yaciara cũcũ akĩnjĩra mbũri yaku rĩ mwendirie tene na ngĩmũnengera mbembe nĩ ndarĩrire mũno na baba agĩthiĩ kuo kĩrore rĩrĩa ndakũneire mbembe noguo biacara yathire koguo rĩ nĩ tũreretwo na thĩna rĩu niĩ nĩ nyonaga kana kena thĩna ngaigua niĩ no ngwethiĩ mwana ũyũ eke atĩa arũgame ona acio rĩigua rĩecha ũcio rĩ ndamũhete rũtha tondũ acio amwe marĩ kwa cũcũ wao kwa macũcũ mao cukuru yahingwo gaka ndakera gathi gwa cũcũ kanjĩra dadi siwezi kukwacha koguo kakuire na wendo ũrĩa ndĩmonagia so ndĩrekwo mwana ũrĩa wakwa akĩhono ndacoka arĩa he mwana akĩhonoka mwana ũcio thaa ici araruta wĩra atĩrĩrĩ atĩ we nĩ gũswimu acwimire na nĩ grade 1 mĩaka 6 ngona atĩrĩ kũrĩa araika matũmirwo kwĩ mwana tondũ ndona kĩndũ kĩa mbere mwana ũrĩa angĩamakire tondũ naingĩ makuĩte ndĩreciria mamakaga ũrĩmwe mũndũ ũrĩa mũndũ abatithagio nĩ tũkĩbatithia andũ mũndũ aikimagĩra ekĩte ũguo gwĩci wa makarĩ no nĩ ũgaitwo nĩ maĩ kũ imagine nĩ ũgũkua koguo gakua utakuĩte no my son rĩ ndĩrona he mũraika Ngai atũmire na ihenya mũno wambere akĩmũconvince nĩ gũswim na gatiwe biũ no nĩ kaugire nĩ kwa gũswim agĩcoka mũraika ũrĩa gĩkanyita kĩndayaya tondũ nyũmba iria imomokete kũu nĩ cia mahiga nene no nyũmba ya gũkũ kahonokerio nĩ ya mbaũ na ndĩna momoka nĩ ya kwĩna rũgiri rwa kariaria no nĩ rũkenyitĩrĩra na rũtina mũnyũka Ngai atũma mwana ahonoke ngona wendo mũnene wa Mwathani so kuma hau mũtumia wakwa nĩ njoke harĩa he mũtumia nĩ atwario thibitarĩ Naivasha nĩ atwathire hĩndĩ nĩguo ndagĩtarĩ citũ iragomete tũgĩkora marũga nĩ ahũrĩtwo mbica kũrĩa na andũ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũcio makĩnjĩra nĩ kwandĩkwo handĩkĩtwo no ti mũhũre mbica so nĩ acokire gĩkuo agĩtwarwo tukiuga nĩ gũtwarwo Kĩnjambi tũkũmũthamĩria Kĩnjambi rĩu twĩ Kĩnjambi rĩ tũgĩthiĩ Kĩnjambi makiuga ndangĩkuo ũguo hatarĩ na ambulance tondũ mũhaka akorwo oxygen-inĩ so tukĩmwĩkĩra ambulance tukĩmũtwarĩra thibitarĩ ya Kĩnjambi thibitarĩ ya Kĩnjambi nĩ yarutire wĩra mwega but rĩrĩa mamũ-discharge tondũ yarĩ congested mũno nĩ ũndũ wa thibitarĩ nyingĩ kũgomwo cia thirikari andũ aingĩ maratwaragwo kũu nĩ ariricirwo atarĩ mũhono
wi ndagĩtarĩ ciakĩgomete rĩu rĩ family yakwa yatwarwo Kijabi mutumia wakwa thutha wa thikũ cigana ona makĩmũthondeka akĩhũrwo mbica ũguo no rĩrĩa ainũkire mamu discharge nĩ tũthiĩte thibitarĩ na ndacokeria thibitarĩ ta ITAC ngatho tondũ mahotire kũmũruta mũthanga nĩ ndonirio mũthanga ũrĩa warĩ matũngĩmaka tondũ tũrĩ kũrĩ mũthanga rĩu rĩndĩ akuirwo nĩ maĩ mũthanga nĩ waingĩrire mũingĩ mũno mũthanga agekũngũ kabece nĩ ngwĩrwo kĩrorere kĩrĩa kiuma mũtumia waku gũtũ gũkũ kũngĩ naguo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ameretie mũthanga na mũthanga ndũngĩthiĩ kĩoro nyambe ngwĩre wĩngĩrenda ume kĩoro ndũngiuma tondũ wathinda ũthondekaga ihiga ndĩrenda wone ruo rũu so thibitarĩ ya ITAC nĩ ĩrarutire wĩra mũnene mũno tondũ nĩ ĩrageririe kũmũruta mũthanga ũcio nginya warĩnda ruo rwarĩ rũnene mũno tondũ akĩrutwo nĩ akaire mũno thibitarĩ ITAC twacoka ningĩ twainũka rĩ agĩkorwo after 2 weeks bado ndaratiga gũkorwo nĩ arakorora mũno he ndagĩtarĩ nake nguo etagwo Steve mwega mũno arutagĩra thibitarĩ ya thirikari Naivasha agĩtwĩra tũthiĩ kuo athiĩ ahũrwo mbica rĩngĩ arorwo athire arorirwo akĩrwo atĩrĩ ena infection thĩinĩ wa mahũri make na makĩmũhe ndawa cia kũnina thĩna ũcio wa mahũri macio na tũkĩrwo nĩ egũka wega twainũka bado agĩkorwo rĩu ningĩ na complications cia nda nĩ ũndũ wa mũthanga ũrĩa anyuĩte na gĩko kĩrĩtwo maĩ marĩa marĩ moru so ararigĩrĩirie gũthiĩ thibitarĩ wa Nazareth nĩkuo arathondekeirwo ndareka atĩa ĩroka wega rĩu thaa ici nĩ aranyua ndawa Ngai nĩ aramwĩka wega tondũ in fact ndamũmĩkĩra jokes nĩgetha acokie meciria make wega one bado no mũtumia agĩe na gwĩtĩkia nĩ mũhonu rũcinĩ tondũ ndĩmwĩrire thaa 11 we ndũkĩra ndutĩre nguo na nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ okay ndirenda ndutĩre nguo harĩa no nĩ ndĩrenda aririkane kana onithie kuona thabarĩ ya kũhona nĩ yambĩtie aja nĩ ngũhota ndagwatia thitima ndamwe ona ndirenda ũkĩre ndĩrenda ũnyonie harĩa cirĩ no nĩ ngũcionaga no nĩ ngwendaga one responsibility yake still kwĩna hope akĩnyonia twacoka twahoya na ndakĩmwĩra kwa heri mũikara kũ thaa ici rĩ hĩndĩ ĩyo ndamba gũthika kũringana na kĩũria kĩu ndaigua gĩkĩnditũhĩra ngiuga nĩ kũ ndĩraikara no mbere ndacokeria Ngai ngatho tondu korwo twathire kampu-inĩ kũu kũraikarwo nĩ ngĩragĩire na thĩna tondu mũirĩtu nĩ mũrwaru nĩ akuo nĩ maĩ kamwana nĩ karwo nĩ gakuĩtwo nĩ maĩ mũtumia nĩ mũrwaru nĩ akuo nĩ maĩ na nĩ marabatara nĩ ũndũ wa mũheho ĩrĩa rĩ nĩ marabatara kũndũ kwĩna rugarĩ so mũthuri ũrĩa wanjĩrire thiĩ nyũmba ĩmwe rĩ Ngai nĩ amũhutirie akĩnjĩra nyũmba icio ciakwa rĩ nĩ ngũkũhe nyũmba 2-3 na o ũrĩa ũgũthiĩ ũngĩkorwo nĩ ũgũbatara ĩngĩ nĩ lodgings nĩ kĩoya na ndatheka rĩu niĩ kũndũ itarĩ ndeciria hihi no nyingĩre kũndũ kuo mũciĩ nĩ maũndũ maritũ brother rĩu nginya ngĩingĩra ndĩũria ngamba gũthoma hau handĩkĩtwo DM lodgings nĩ kuo ndĩraingĩra na nĩ ndona andũ angĩ nĩ marona ndĩna thuti makona pastor nĩ akĩgũtha kona nĩ akĩingĩra room ĩtoro matirakĩmenya situation ĩrĩa ndĩ rĩu rĩ ngakĩingĩra ndaingĩra rĩ agĩtũhe room 3 lodgings room 3 cirumanĩrĩria agĩtwĩra rĩu gũkũ nĩkuo mũkwamba gũikara ũguo ngacokeria Ngai ngatho tondũ kwĩna tũmaĩ tũhiũ ona kana ti kwega in fact ndĩrokĩra kũhoya ndirenda kuganĩra ho mũtheru tondũ niĩ nĩ ndĩte ũtatũ mũtheru ndiendaga kuga ũndũ iterĩtwo ngaigua gũkuona Ngai ũngĩ ndacuke gũkũ ndangĩcuka kuo kĩrĩa ndĩreka twakoma rĩ nĩ ngũkĩra tene ngathiĩ kanitha-inĩ ngagĩcokeria Ngai ngatho kwa ihinda rĩrĩ tũraikara lodgings thĩinĩ wa itũra rĩa maĩ mahiũ wow na nĩ njũĩ Ngai ateithia nĩ ngũmũcerera na hau yes ndĩendaga wambe ũke nĩgetha njũke nĩguo nĩyo ndĩrera andũ aingĩ atĩrĩrĩ tiga kuona social media ũka ground tondũ mũndũ wothe aroka ground akamaka woka wona maũndũ marĩa mũgũnda itũ ĩrarĩ mĩgũnda mĩega ĩraigua ĩkĩrwo maguta na Ngai angĩenda kũnina thĩ ũrĩa ndĩronire ti mũthenya mũgima atĩ atindi akĩnina kuma rũcinĩ a matter of seconds thĩ ĩkorwo hatirĩ mũgũnda wakwa ndakwĩra kũrarĩ mababaĩ na woka nĩ ngakuonia kũrarĩ na matunda ma apple na plums ndahandĩte na ng'ombe kũrarĩ gũthaka no second icio rĩ kũu ndigacoka to gũtigetĩka mũgũnda rĩngĩ igwaca ndĩ imagine mababaĩ ũrĩa makome mathaka makona ikara kĩa green mũno arabu rĩu mahiga kũrarehirwo mahiga kũratuĩka nĩ ta kũndũ jagwa kũndũ gũtarĩ gwakorwo mĩciĩ rĩu kũgũthirĩte gũgathira no nĩ ndĩhoka Ngai atĩ kũrĩ na ũtũũro ũngĩ arata akwa nĩ mageretie kũnjarĩria na tũrauga tũkũgĩa na ũhoro wa gũcemania mweri wa 7 mweri 6 tondũ mũndũ wothe athiĩ aranjĩra ndũkacoke kũu athiĩ na anja pastor woi kũndũ of which ona ndingĩcoka ciana ciakwa rĩ thaa ici twĩ kũu ngoroba tũhetwo kũu ngoroba igũrũ rĩ ciaigua mbura rĩ nginya ũtukũ irateng'era ndirica-inĩ
kajuria metaro imeja maji already mena kaundu karamagia ndoria magifajira ni handu agakira ruyi uguo ndakenda no ndageria kumumiriria especially hinda riri kindu kira nikiritu muno na riu we niwe wonire mai nyine ni ndoni one gukuo we ni kumona nyine kumona na ngona uritu wa mai uria wariho thirikari undu irabanga okay thirikari niroga ni guka irore kana no gwakike ringi to ndathikiriria muno hĩndĩ ya memorio uria gwatwikire ni megutuma expert team moke marore kana no gwakwo ringi that is one. Number 2 oko gutingia kikari ni megucaria mugunda handu makiri andu riu ri kindu kiria njui na ndaiguithikanete thirikari itu ni maundu maurega no ikinyanirie no time frame wa mbere 1. Number 2 kungiumira undu ungi thaa ici tondu maundu nikumira uria no ateo wambe hoyo ungi nona undu ucio ungi kanitha waku no watwikire affected kanitha wakwa okay gutira shirika ma affect ule mai no mushiriko mwa hitukirwe mai hanini no kanitha ndwakuirwo na mai to kanitha ndwari mugunda-ini kanitha wi tauni akugo ndo moka tauni tucemanagia nie ni nyuma na ku mugunda-ini ngoka kanitha tauni no ni hari to ndakwira njikarite ru njigurirwo ni ndireyuria uria ndirai monake wa wira ranjigwa kahingurira gate uria ndiroka parking ngari ho tukahuruka ngateithia andu ndahe andu ndathire ngateithia ati kuoya nguo ndiraremwo ukire gwikare nĩnjũĩ nĩngũbangĩte maũndũ maingĩ mũthenya wa rũciũ no nĩngũbanga kũmarũgamia nĩngũgũcerera nĩgetha njũke tuone ground ũrĩa hana na tondũ nĩ andũ tũiguaine mũno haha arĩa matwĩroragĩra twĩcirie nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio tũngĩciria ndienda kwaria wa thirikari mũno tondũ twĩta mũhunjia rĩ imagine as per now wakuri we no romaniriria nginya kanitha ni nduroma kiriba ruthingure wa magania na ndiraira ngai ni thengio ni ndi ndatira kigongona tondu hinda twehitaga mwihitwa ri ngitwika reverend ri twerirwo ni ukuhe ngai mahinda maku wi gikeno na kwi maithori ngihita mwihitwa ngiuga koguo ni ndira ihinda riro na riri tunguo ri ona ndete family yakwa ri Ayubu ri hindi arwarite muno na indo ciake igathira na he athuri atatu mathire makirwo ni ngai atiriri ni mahoya manyu ndingi maigua muguthi kwi Ayubu Ayubu no kuhoya nigetha njigwe mathaithana manyu na riria mathire Ayubu ahoya ri ngai akigua na ngai akirathima Ayubu so ndenda kuga atiriri uria njui ngai witu ri ngai tu ya mahinda mari ati ukenete niguo fatie kwa mutungata kana kwina maithori ni ngai kana na nikio ndamuna na thaici ni ndathi kuhoya ringi ngoya moko na iguru ngamura we gutura we ngai ni rahonokirie muthiro-ini ndageri ku imagine andu acio tareke kuya gathirikari andu acio the makuirwo ri no gutire wari nguo ono mwe na ndego nguo thini wa ha tondu andu amwe mahiu ni moy so na ni ndireo na ndi haria itari nguo ngona ngai kwi maundu maingi muno rangiriririe maundu ma thoni tondu na korwo ni njage gukua ngikuona ndikuiri na nguo ni rutanirio ri ndiuka ni nona ni thoni muno na ni itura rianyu so ni ndiraigwa guthi mbere ya ngai kumwira ni agereire tondu ona acio arakuire ni yake ona arandigirie ni yake ona ni ndi wake ni to uri angikienda ni kire ndirigwa ndinginyihanyihirwo ni nguthi kwira na mbere kwira andu mahonoke tondu guthira kwa mundu ni ndagika imwe guthira kwa indo ni ndagika imwe ni kaba kwihoka ngai no mwihoke ni tondu ngai ni mwihoke thengi muno ni ngagucerera muthenya wa rucio na ndikwenda gukwirira maundu maingi no uria ngai agatuhotithia na uria agatuiguithia nyenda rimwe kuiguitheka na tondu ndiramenyaga hihi he mubango kugia woka haha no nyenda kuona mundu uria tugiraga mwihoko hari atungatiri niguo magatwira onoko ni tukwite ngoro kwina ngai niguo riu ndira imagine muhunjia twikite ni akorwo ni undu ucio komo ciriko gwitigira gukumereria one hwagira mwihoko nima ona ni akwite ngoro ari ona ngini morire that is it moka ri makarigwo dadiri na in fact kwa imete report my wife ni akwite kugu ni marigo meuka kunjira ati kuri mundu yeritwo na andu riho ona ni ingi that is it ndikuguo nigaguceria muthenya wa rucio tuka kumura ikara na tuthie nginya kuria mucie
ground na uria Ngai egutuiguithia twike niguo tugwika. Amen. Tutikwenda gweterera thirikari Yes. tutiwe ihinda ria ringioya. Yes. No ndu wa ni respectete wabici yo tungatiri muno. Ni tondu ona ni manandeithia in one way or the other. Yes. Na koguo no nyende kuona the source ya mwihoko. Yes. Ino ndusho wa gutwika ati mundu angigwa kuya gukuhoya mwihoko tondu niyo you can imagine your family at the level uri tha ici ni irabatara mwihoko mwingi utigacirika family yaku na ni ndiaci mutumia waku ni arona ukigieka muno no ndangihota gukuria tondu hari ari ni arabatara umumererie niguo no we umumererie ucio utiramenya uraruta ku no urutiene imwe ndi ngira ngeuri muhunjĩrĩria kute ngoro ekaga ati ndeithie kwe mutarani nima but this is a high time urabatara gwikirwo undu onawe ungiigwa yani ni kuko Ngai ni agocereire apart from gukuhonokia itu gukuhonokia ari party imwe party wengi ni tondu Ngai ni akuhonokia ri ni kuga ari na mubango munene iguru riaku taru ngikuriha ciugo cio ri ni thiria kwenda thia kuya nguo ndaigua ca tondu andu ra muri na mira nao ri ni ari ohunjagiria no mera Ngai ni eka mucoke ru ningi mone mathina magithi kora raini tondu kuroka kuheana umuturi ni ndira mutumia reke twambe twihoke Ngai tondu ru imagine jarite raini na mushirike haha rite raini yoro ko tuwa kanitha wako no kanitha gitwa mushirika arite raini ciana ciakwa ni ndathomithiria thiki cukuru wa thirikari taruka boy gakwa kamwe karasti born ndirakaingĩria cukuru etagwo Ngea na ndira mutumia na ndira mwana ucio wambe witikire na kirathi kimwe woka ni hindi tukagĩa na ihinda kina ciana over 100 no ndira mutumia twambe twitikire ihinda riri uguo niguo turi tondu twaga gwitikira tukugĩa na stress tugĩa na depression Demo to no ciana ingi ciikirathire twambe tumutware na ni ndarirae kanitha wakwa muira ati mandeithia ati hey ni miturire andu ara ndana rugamana mundu wothe uteithagia angikora handu arabatara kuheo ni aremagwo ni kuhoya exactly mundu wothe uteithanagia ni ahoya Ngai ndakanahoe nima ipio ni ndatuite nyendete kwenda nidakena muno niguo twacemania hai na gitumi kinene muno gia kuonaga video karia ndironire online na ndirauga njaririo we ni mwanake wako wetagwo Kevin na ndiraiguithika tureke ngucarie ndirakimenyaga hau niho the state the whole story no ndiraiguithika ngucerere rucio niguo tuikare thi twarangie na andu aya kwa Barothi wa Thayo TV ni tondu Ngai ahota gukorwo ari na mubango hihi ona munene nene gukira uria tungiciria iguru riaku na nijue Ngai ni wega maundu manene amen Ngai ni wega maundu manene kama kifona wa boy kare rojing niguo ni tondu he hindi Ngai arekagiriria maundu mangitumekeke na akareka nginya wikare kundu tari weciria no ingire kundu tari weciria no ukome he mwini wa rwimbo igire atiriri ruo-ini rũu ũragerera rĩ thiĩ na mbere na kũgocera Ngai ruo-ini rũu nĩma mũgocere ruo-ini rũu nĩma no nĩ rũgano rũrarĩkĩrĩra tondũ nĩ kuma ruo-ini rũu nĩma tondu taru nginya ngiona ũrĩa Ngai anjigĩte rĩ ndĩona nĩ karuo nginya ngari yakwa media nĩyo ĩroya tondu ĩkĩrĩ igũrũ rĩa mĩtĩ kwĩna nĩ ndaigua kwĩhoka Ngai media kenda kuona impact ĩronania ngari yakwa igũrũ rĩa mĩtĩ nginya gũkeragwo ũkorwo ngari ĩno yarĩ na mũndũ pio ndio yari bara ya kana yari ndakena muno urathimo muno makiria amen na Ngai witu arokuririkana amen na nijui ni agwika maundu manene amen urathimo muno amen na ni nijui ni kugucerera muthenya wa rucio tugie na ihinda ria kwaria no ria Ngai gutuhotithia tu nijui Ngai ni aka maundu manene nijui ni tugwika guo amen Ngai amurathime kugumererie family yaku no mwere Ngai ndamatigite amen in fact ni hindi Ngai arabania nao ri amen amen tondu the fact that memuoyo hindi Ngai arabania nao na matirarikitie wira guo ni hindi wira wa mberirio amen ucio ni uturo mweru kuhonoka kiundu-ini takio ni kuga no wa mberirio uturo mweru niguo wa kwiraga andu niguo ni kuri Ngai tondu ni kihukanio giria muonire muthiro uria muonire muthiro ya ndahonokeire hau niguo that is it amen so gwitikirio hena namba yaku ya thimu ndigaturikiria okay mwirore ni thengio ni tondu wa ihinda riu mwakorwo mugituthikiriria Ngai angiro murathima ni tukubatara mahoya manyu nigetha na mutumia wakwa atuike wa kurikava na njuge ni thengio ringi
na namba yakwa ya thimu ni 0724511057. Njokera ringi 0724511057. Ritwa ni Steven Mwaura. All right. Thank you. So, thank you so much. Mwerori wa Fanodo Yothayo TV. Sorry. Na nikwenda kuona beno yakwa. Nigetha undu wothe ungiuka meciria-ini maku ungienda twikira muthuri uyu ningamucerera muthenya wa rucio tugende indere gwikara thina gwiciria ni atia ngitungikana ni atia tondu ni njui undu wothe wikikaga na gitumi. It could be Ngai arokite kana undu ucio urekekire nigetha Ngai oke kuri muturire-ini wake na njira nene na nigetha andu aria mataretekitie kwi Ngai metekie kwi Ngai. He mundu wi hau urastragoraga gwiciria kana no ahonoke kana kwi uhoro ucio, you know, out of that story kwi mundu no kuhonoka kwi mundu kuroya rugano ruru netigire Ngai na amwende na tondu njui ni muwi wira uria turutaga ndienda gutinda ngianira muno mu uria twikaga tondu Ngai ni atuhotithagia. Oya namba ino yakwa 0798 008 008 0798 008 008. Oya namba io na nigetha tuterete ungiciria undu wothe ungira twikire family ino ni ukunjira hau. Ndienda gushare meciria makwa no ningwenda tuonganiririe meciria na ni njui Ngai witu ni mwehokeku na ni munene iguru ria maundu mothe o undu wothe ukaga uri kigeranio thiini wa muturire. Ni ndathoma undu ati ni wega gwikara wiiguite ni tondu ona guka gwake gukuhanania na muthiro ucio guka gwake kuri aria magakorwo meiguite ni makamenya. Na ndacoka ndebundithia undu ungi ati Ngai angigagwita kana angikarehe githagathago arahuka wiyurie muriro ucio wa ngari ni wa kawaida iki giatuma ngari wirire niki ndigwithika hoe tareke hoe tondu andu aria Ngai endete ni amarahuraga na akamaheria morire muthiro. Hihi we Ngai no akwa arahure muthiro ta ucio ngiuka akwire arahuka uhoe nguhonokie. In fact ndacoka nderuta undu ungi Ngai no akwa arahure na akuhe instructions hoya tondu Ngai ni ari instruct no akuhonokia no ta hoete no hindi angikuhe instructions hoya nguhonokie muthiro-ini. Riu niwega kurumagirira instructions cia Ngai ungikaiguithika gwika undu. God bless you so much. Marathimo muno makiria ndakira ni undu wa tabarire no ni njuhe maundu maingi muno guthoma ikoni ndamathoma ona ni njuno wa thoma. God bless you so much. Tabarire no tukurugamiriro ni Express Terrazzo Center aria mari hari Eastern Bypass wira ono wa gwikira Terrazzo na ni njuhe ungimahe wira matigaku disappoint na nimekukuhe discount wa mera waigura uko kwa Faruthi Yothayo TV. Namba cia ucia thimu ni 0798330007983300. Wena wewe kwenda safe box ndio wa wikia document ciaku kwigita mbura kana mwaki ora 0798 008 008 0798 008 Wena wewe kwenda broti hali ya matu yo cio ndakwira cia highway ni ndagika 20 kuma Matu town cia ngiri magana mana with a deposit of 50,000 icio ngire na mieri ena jariria kwetukira 0798 008 008. Wena ungenda guka kuhumuka Kenya ni undu wa holiday yaku twina fully furnished houses na kuma kule kwa Cool Palace B&Bs Limited na mahurire thimu 0748 0748 makugiraga airport free koguo ngienda gukona undu ucio wa kuhuruka Kenya ndio roka holiday na family yaku hena muci ungi wi haraihu na muci waku koguo no warie nao nigetha mufangane ndikiririe na mahoya twinamo mweri 31 Friday ino eroka 31st of May guku kwa Faruthi Yothayo TV. Mahoya macio matongoretio ni Reverend Maina wa OTC. Mahoya macio magekeka kwambĩrĩria thaa 8 cia muthenya nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, thaa 8 cia muthenya nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, na tugakorwo tukihoera bũrũri. Koguo niwe gukanyitanĩra na ithuĩ muthenya wa Friday 31st of May tukihoera bũrũri witũ wa Kenya na atongoria nĩ ũndũ wa maũndũ macio ing'ũki ciothe na mogwati ta macio na ona atongoria itũ na thirikari ĩno itũ ya Kenya. Koguo niwe gukanyitanĩra na ithuĩ Friday no 31st May
2024 tukihoera bururi matogoretwe ni Reverend Maina wa OTC na mwahunjia leo na guku wa Barothi wa Thayo TV kwambĩrĩria thaa 8 cia Kenya kinya thaa 10 cia hwaini. God bless you so much. Asanteni sana. Wĩ mwega mwĩroreri wa Barothi TV ona mũthikĩrĩria Reverend Maina wa OTC ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũthenya ũmũthĩ ndinoka maũndũ maingĩ, ndoka gũkwĩhoya na gũkũmenyithia atĩ nĩ tũrĩ na mahoya, nĩ tũragwĩtĩra mahoya manene mũno na to mabũrũri nĩ kinya mabũrũri marĩa tũgũkorwo namo mweri ũyũ wetano mweri 31. Mahoya maya na gĩtũmi kĩamo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo thĩinĩ wa bũrũri witũ mangĩ ndanaheana ndũmĩrĩri mĩaka mĩingĩ na Ngai akaheana ihinda rĩa tũmũhoe. Koguo nĩguo tũrakũnyita ũgeni na nĩ tũgũkorwo na thikũ cia kwĩhinga thikũ-inĩ cia mũico kuma mweri 28 na 29 kinya tũrĩkie mweri 31. Ngakwĩhoya harĩa hothe ũrĩ ũgetĩkĩra kwĩhinga nĩgetha tũhoe tũkaire Ngai igũrũ rĩgiĩ bũrũri witũ ona mabũrũri. Gũtirĩ mũndũ tonete mathĩna marĩa marĩ kuo. Mathĩna marĩ kuo matingĩninwo nĩ watho wa mũcinga kana katiba, no guoko kwa Ngai kwĩna hinya wa kũhonokia bũrũri witũ ũgwati-inĩ. Wĩ karibu mũno ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũcio na Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Amen. Amen.